Mũndũrĩrĩri. Igũrũ Rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũrĩrĩri waonirie ngoro yakwa na ũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa iyũrĩte igũrũ maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũrĩrĩri igũrũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũrĩrĩri. Nĩguo mũthamaki wa riri, nĩguo mũtheru wa theru, wĩ wa gũtĩo na kũinamĩrĩrwo na kũgocwo gatũrũme ka Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, igũrũ rĩa moritũ mothe wĩ Ngai Jehova, igũrũ rĩa ndwari ciothe we wĩ Ngai, igũrũ rĩa ũtonga wothe we wĩ Ngai, tuoka kuga wĩ Ngai, tuoka kuga wĩ Ngai, mwaka mũgima gatũrũme ka ũthingu, tuoka kuga wĩ Ngai, tiga ũrarĩ mwena witũ, tiga Ngai ũratũtirĩrĩire gĩthithi gĩaku, thũ citũ ingĩatũmeririe twĩ muoyo, mangĩahukirie cioneki citũ, mangĩoragire destiny citũ, no ũkĩrũgama na ithuĩ, we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, andũ matĩagĩra andũ maũthĩ, kũringana na ũrĩa mamonaga, na kũringana na ũrĩa mamoĩ, na kũringana na maũthĩ mao, na kũringana na wonje wao na wagi wao, no we ndũtariĩ ũguo, we ndũtariĩ ũguo mwathani, nĩkĩo tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũkwĩre wĩ Ngai, we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, we Jehova ũtaroraga thura, ũtaroraga mĩaka kana gĩthomo, ũtaroraga mũhuko kana ũtonga wa mũndũ, we wĩ Ngai mwathani, nĩtwagũtĩa Jehova, shiribina mayanda babozai sharababozekayanda, wĩ Ngai mahinda mothe, nĩtwagũtĩa Jehova, nĩtwehotha na kũrĩ we mwathani, kĩgongona kĩa ũmũthĩ gĩtĩkĩrĩka na kũrĩ we Ngai, tũgĩgũtĩa na tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩkwambararia na tũgĩgũkumia, nĩ tondũ wa mwaka mũgima tũkoretwo studio ĩno Jehova, mĩambato na mĩikũrũka na moritũ, Jehova nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku kuma wiki ya mbere ya Januari, na rĩu mwathani nĩ tuoka kũhinga mwaka, andũ aya aku aku nĩ ũmamenyereire andũ aya aku nĩ ũmarĩithĩtie nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ nĩ ũmagereirie gĩkuũ-inĩ Jehova nĩ ũmagereirie ndihio na moruo no nĩ ũrũgamĩte nao tuoka gũkwĩra nĩ wega tuoka gũkwĩra nĩ wega tuoka gũkwĩra nĩ wega owe watũtuire gũthaithi Jehova twagũthaitha nĩ ũtũiguaga Mwathani Ngai igongona rĩa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũcera cera mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya aku cera mĩciĩ-inĩ yao Mwathani nĩ kũrĩ maratũigua me fellowship Mwathani mahingũrĩire TV kanitha-inĩ Ngai ndũkamahĩtũke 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 macerere gatũrũme ka ũthingu twakwĩra wĩ Ngai wĩ wa gũtĩo na gũkumio na nĩ wega-inĩ waku Ngai no mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩ tuga wĩ Ngai. Amen. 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 So, thank you so much mwiroreri wa Farodhi TV na karibu sana thĩinĩ wa session ĩno ya mwanya mũno ĩno twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 6 mweri wa Dithemba mwaka wa 2023. Ĩno nĩ session ĩkoragwo ya bata mũno mũno makĩria twĩkaga hĩndĩ yothe tũrarĩkĩrĩria mwaka na ĩno yambĩrĩrio ũmũthĩ ĩkarĩka mũthenya wa rũciũ tukimetiriha na Reverend Kefas umuthi twina Pastor Ngaruiya na ni session itangĩenda ũtigĩrĩrwo na thutha na pole nĩ hauma na kahiccup kanini ka mĩtambo no nĩ twacokereria. Thank you so much kũrĩ andũ arĩa othe megũtwetereire na arĩa ona marahũra thimũ kũũria kagũthire atĩa kaĩ tũtĩririe. Twĩ haha na twĩ haha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaina nĩ twahunjia nĩ twaigua kiugo wega biũ nĩ twa worship nĩ twagoca Ngai ona mabataro maku no tũramona nĩ tũgũkorwo tũkĩmanengereria Jehova gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha no nĩ wega wa Kamũiri ngukaribishete officially nguririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Maryland Realtors Limited arĩa matigĩrĩire atĩ nĩ makũreheire project kũrĩa mwena wa Kajiado ĩretwo Atlanta Highway Gardens na ndangamenyithio wega atĩ phase 1 nĩ gũthira ĩrathira. Phase 1 ĩrendio ciringi 670 with a deposit of 100k icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Phase 1 ĩtigarĩte buroti around either 19 or 17 akodira hetia 19 or 17 koguo nĩ njũĩ kwaranĩria na Mr. Maina kũhetũkĩra 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 acio nĩo marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na koguo no nyende ũtigĩrĩre nĩ waria nao na nĩgetha wĩgĩre gaburoti kũrĩa mwena wa Kajiado. Na oho andũ megwĩtwo Cool Palace B&Bs nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ ya thigũkũ na nĩ hĩndĩ andũ marainũka na koguo andũ makĩinũkaga no nyende tondũ nĩ njũĩ bamĩrĩ nĩ igũgĩũka nyingĩ na nĩ megũka kũhũmũka hĩndĩ ĩno mũroka kũhũmũka nĩ wega mwaranĩrie na Cool Palace B&Bs Limited arĩa maratigĩrĩra nĩ magũkũhe ũikaro hĩndĩ ĩno ũroka holiday mena fully furnished houses mwena wa Rwaka, Kiambu Road, Roysambu Bypass na kũrĩa guothe ũngĩenda gũikara hĩndĩ ĩno ya holiday. Wabici ciao cia harĩa Muthaiga Square, Wing C, first floor, room number 110 na ũmahũrĩre thimũ 0748 999 000 0748 999 aranĩria nao book na o makũgĩraga harĩa airport koguo kwaranĩria nao nĩgetha ũhote kũbook thikũ iria ũroka na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ njũĩ nĩ mũgũcira nao. Rĩu ona twauma hau tũkũingĩra thĩinĩ wa kũgoca timu itũ ngona ĩthagathagĩte wega nĩgetha tũcokererie thĩinĩ wa kũgoca Ngai tũgĩcokereria marĩkia tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo kwa ihinda rĩrĩ twambe tũcokererie kũrĩa studio ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha makorwo magĩtũnengereria kĩgoco kĩega gĩtarathira thutha ũcio tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ũthagathagĩirwo nĩ ndungata yaku Pastor Ngaruiya na wona twarĩkia ningĩ tũcoke thĩinĩ wa worship na ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega mũno. Kĩrĩa ngwenda wĩke nĩ atĩ wĩhe time, give yourself time. Tutirahuthira mathaa maingĩ mũno na koguo ihinda rĩrĩ twĩ haha na nĩ njũĩ hena namba ũgwĩkĩrwo hau screen-inĩ ĩyo nĩyo gũtũma mabataro maku hĩndĩ ĩno tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere hau nĩho ũkorwo ũgĩtũma mabataro maku ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Njokererie thĩinĩ wa studio B. Haleluya, reke tũgoce mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ nĩ atuĩkĩte magegania. Haleluya. Kĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩwe tũine ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ĩtũire ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndatũire tana waerikana kuoyoya na iromo nĩkĩgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũra ũkagĩra ndibeite nĩ atĩa ndatũire tana waerikana kuoyoya na iromo nĩkĩgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũra ũkagĩra ndibeite nĩ tũire ndikĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ĩtũire ndikĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa twanathaithana kĩhoya ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ kwoguo ndianatuĩka kĩrigarĩwe ndũikĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga ĩtũire ndikĩriganĩrwo ndirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa twanathaithana kĩhoya ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ kwoguo ndianatuĩka kĩrigarĩwe ndikĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka Kuga nĩ wega tũire ndikĩriganĩrwo ndirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ũikuga tũire ndikĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga tũinĩre mwathani na mĩgambo na mĩgeto ya mũthemba yothe tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Whoa. Ndatũire tana waerikana kuoyoya na iromo nĩngĩgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũra ũkagĩra ndibeite nĩ atĩa ndikĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ĩtũire ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka Kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo Coka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka Kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo Coka haha Oi wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Tunataka kupigia mwana wetu kelele za shangwe, manake twajua ndiye Mungu ambaye ndiye wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Amen. Wow, karibu sana. Thank you so much nĩ ũndũ wa ihinda rĩu tũranengererio mwena ũrĩa ũngĩ wa studio B. Rĩu nĩ twacokereria mwena ũyũ nĩgetha Pastor Ngaruiya akorwo agĩtũnengereria kiugo. Amen. Na ũmũthĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno tũrarĩkĩrĩria mwaka. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩno andũ mara ona marakenerera gũkorwo Ngai amagitĩrĩte na akamamenyerera mwaka mũgima. Nĩguo. Ona tukiragwo 2024 yahota gukorwo ĩ nditũ kwĩna mũrimũ ũretwo X ũtaramenyekana exactly nĩ ũrĩkũ ũgũka gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mũno marĩa hihi tũraikara tũkĩgwetagĩrwo. Na igomano nene kũratuĩka cigwĩkĩka thĩinĩ wa thĩ. Yeah. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria. Yeah. Koguo no wega kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ Nĩguo. part ya mwaka ũcio twamba kuona yatũka wega, tũgacokeria Ngai ngatho. Amen. Yes. Na baruthi ndoka studio ndĩ mũhonoku Nĩguo. na ngakorwo na ngakĩribaribũ na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Twĩna mwanake wĩhandie kana mwanake kana mũthuri, we nĩ aroraga mĩena ĩngĩ no nĩ mũthuri. Ĩĩ, na nĩngwenda ũmũ introduce. Ĩĩ. Yes. Etagwo PD. Hunjagia kũrĩa Ruiru, nĩ my brother, the last born in our family. Yes. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho tuma Nyandarua watuona rũcinĩ rũu, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Na tũkamũgoca nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Nĩ nyendaga rĩmwe gũtungata na family itũ tondũ nĩguo Joshua araugire niĩ na nyũmba yakwa yothe. Na koguo tũgatĩĩa Ngai kũrĩa tungataga, tungataga na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Ruiru, na ningĩ tungataga Gĩtengera. Na ũndũ ũcio ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ ona ngwĩciria kĩmera kĩu kĩngĩ last year twarĩ o haha. Nĩguo. Na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kũnina mwaka mũgima na kũgĩa na platform ĩno ya Baruthi TV na gũkorwo na kĩgongona tũrĩtanaga o mũthenya wa Wednesday na matukũ maya mangĩ Ngai akahingũra njĩra na njĩra ĩgwete. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Na tuoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, ithuĩ nĩ tũĩ tiga nĩ tha cia Ngai nĩ mangĩatũninire tũrĩ o muoyo baruthi. Ithuĩ twĩ mbeũ ĩrĩa ĩmenyaga tiga nĩ Ngai. Ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai arĩa mataũkagwo atĩ tiga nĩ Ngai warĩ mwena witũ, tiga nĩ Ngai watũnyitĩrĩire. Rĩu tiga ũguo rũgano rũkoka mũrimũ wa X, mũndũ akarigwo kana X ũrĩa atigire kana nĩ kĩ maũndũ mangĩ andũ metage mwena ũcio tũtigagĩra mũtungatĩri ũyũ ũrĩa watanaga na ma X. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, turore kaundu kamwe. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩho ngwendaga tũrore ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Ndĩrenda twĩbundithie na mũndũ wĩtagwo Joseph, na andũ aingĩ nĩ moĩ mũno rũgano rwa Joseph. Na Joseph nĩ arĩ na kĩoneki kĩnene mũno, no kĩoneki kĩake gĩtiakinyanĩire bũrũri wao, gĩtiakinyanĩire kwao mũciĩ. Baruthi, andũ aya Ngai kwĩ andũ kĩoneki kĩao gĩtangĩakinyanĩire me Kenya. No nginya mangĩagĩirwo nĩ athuri, no nginya mangĩamenirwo nĩ aciari, no nginya mangĩokĩrĩirwo nĩ andũ, no nginya mathire mangĩokire nĩgetha matwarwo kĩrathimo kĩao harĩa kĩrĩ. Very true. Haha nĩho ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai ndakambe kwĩmena na ndakambe kwĩnyarara tondũ wa maũndũ marĩa aragerera. Ũndũ wothe ũgerete gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga maitho-inĩ ma Ngai, either nĩ ndigano, either nĩ kũmeneka, either nĩ kũnyarirĩka, either nĩ ruo. Ngai arĩ hamwe na Joseph akĩendio nĩ arĩa nyina. Arĩa nyina makĩbanga maũndũ mothe, Ngai ndamoragire, nĩ amaheire nginya nyamũ. Baruthi, ũnjĩraga ciĩtagwo mbũthi. Keheanaga rũgano rũmwe ũheaga hĩndĩ ĩyo twĩ behind the scene na menya andũ matuonaga na thutha. Rĩmwe nĩ ũnjĩraga baruthi mũndũ akĩhikania, Pastor Ngaruiya, no no menya tũkoragwo tũgĩteithia anake arĩa matahikanĩtie. Niĩ endaga kĩndũ gĩtagwo mbũthi. Bwana apewe sifa sana. Andũ acio Ngai akĩmahe mbũthi, icio mwĩtaga mbũthi, nĩgetha mabange ũrĩa makũnina Joseph na nĩgetha manine kĩoneki gĩake. Na nĩkĩo mũndũ wa Ngai tũrauga ũmũthĩ, ithuĩ nĩ tũĩ tiga nĩ tha cia Ngai mangĩatũmeririe twĩ muoyo. Tondũ tiga nĩ tha cia Ngai ũngĩrĩ Kandara, tiga nĩ tha cia Ngai ũngĩrĩ Gĩthũrai harĩa Chumabiri, harĩa Chumabiri na Ebony, karaini gaku nĩ konekaga ũguo mũno ũkĩendia mĩnyore na matumbĩ, nginya nĩ twakũhete rĩtwa atĩ wĩ mwendia wa matumbĩ. Na tiga nĩ tha cia Ngai matũtingĩrĩ hatũkinyĩte. Ngwĩra mũhunjia wa Rũirũ, tiga nĩ tha cia Ngai. Rĩu thino menye ndũĩ maũndũ marĩa tũgereire na mũhunjia ũyũ, ona tũkĩambia kanitha wake tengera twambĩrĩirie nake. Ũyũ nĩwe ũiguaga marĩ na kairĩtu kangĩ getagwo Teshwa, na tũngana nako tũgĩthiĩ Malaysia. Karirikana tũgĩthiĩ twathiaga Egypt, karĩa he tũirĩtu twĩrĩ twatumagĩrĩria. Kau gakũrũ nĩko ũyũ atũmire mandore kana ndĩroka na kibikibi, tondũ maraigua mũrurumo wa kibikibi, no nĩ nyoka ĩ nyũmba ĩraruruma ta kibikibi. Ũyũ nona haha haha ndĩrapakĩte ngari tondũ ũrakĩrĩ gwitũ mũciĩ ngũcuke haha haha twapakaire hĩndĩ ĩyo. We akĩciria nĩ kibikibi ĩraruruma, agĩtũma kairĩtu kau getagwo Teci atĩrĩrĩ, ta thiĩ ũrore kana nĩ maroka na kibikibi. Nĩguo gakorire nyoka nene mũno nyũmba ĩraruruma ta kibikibi. Hai, ũnjĩre nyoka ĩra ithuĩ twakorire nayo ĩrĩa ya Marindi ĩinainagia mũting'o ĩkaruta thauti krrr. No ĩno yarurumaga ta kibikibi, na nĩ werĩ me mũciĩ na nyoka nĩ yamakũrĩra maitho. Haha nĩho tugaga tiga nĩ Ngai, matiga nĩ tha cia Ngai, tondũ baruthi tũtirĩ na qualification cia gũtũra muoyo, tũtirĩ na qualification ma cia gũthiĩ America, tũtirĩ na qualification cia gũthiĩ Germany, tũtirĩ na qualification cia gũthiĩ Sweden na Switzerland. Nĩ tha cia Ngai ciatũkinyĩrĩire, na Ngai arĩkia gũtũkinyĩrĩra, ũtugi wa Ngai ũkĩonekana. Hallelujah. Amen. We give glory to God. Nĩ tũratĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa mwaka mũgima. Angĩ makomete thibitarĩ na magatobora. Tiga nĩ tha cia Ngai gĩkuũ kĩramahingũrĩire kanua. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ngoma arerirĩirie gũtũrĩa, gũtũmeria twĩ muoyo. Twĩ muoyo. Twĩ muoyo hatarĩ kĩndũ kĩngĩ. Ona ndĩragũtamuka aca, ona arogi arĩa manarogana, aingĩ macemanĩtie na mwaka ũyũ, aingĩ macemanĩtie na maũndũ maingĩ, no ona gũkahana ũguo Ngai akoretwo e mwĩhokeku. Na Ngai akoretwo e mwagĩrĩru igũrũ rĩa bamĩrĩ, igũrũ rĩa mĩtũrĩre, igũrũ rĩa o mũndũ o mũndũ. Angĩ ona manakua ndawa cia kwĩyũraga, na Ngai akamatunyũkiria na makahonoka. Tiga nĩ tha cia Ngai ũmũthĩ ũyũ matingĩrĩ muoyo. Tũgakenera Ngai nĩ ũhotani wake. Barothi tũgereire maũndũ marĩa andũ magereire. That is true. Tũgereire ruo rũrĩa magereire. Hallelujah. Rũthiĩ mũhunjia na nĩ twarĩ nawe na tũkĩmũgeithia twarĩ nawe wĩtagwo Nduati ũreitire. Nĩ ndawa nĩ kwĩita areitire. Na twanakorwo nake gĩtengera agĩũka tũkĩhunjia, agĩthiĩ kũhunjia kũhingũra kanitha ka Wangware, no mathĩna maramũkora ma ministry na ma kĩhiko. That is true. Maroya mũkwa areita. That is true. Ti kuga atĩ ithuĩ tũtigereire maya. Aca. Baruthi kĩrĩa gĩtũkinyĩtie hau marĩ tha cia Ngai. Hallelujah. Mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria Baruthi TV, Nĩ tha. matiga nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha. Baruthi TV tũngĩamĩhikire tene. That is Ruo rũrĩa tũgereirio, mbara iria tũgereire, andũ matuonaga haha na tai, no matiũĩ nginya studio mbara iria cianoka na njĩra ĩmwe Ngai witũ agacurunjia na njĩra mũgwanja. Mĩrimũ yanoka, andũ a Ngai, tũkandĩkĩrwo nĩ tũgũkua, no ndoka gũkwĩra ti tondũ wa hinya kana ũhoti, Aca. no nĩ tondũ wa tha cia Kristo. Hallelujah. Na tha ici nĩcio igũtũkĩria nginya maitũ ingĩrie 2024. Name of Jesus. Gũtiramakania ũrĩa wothe mabangire. Aca. Gũtiramakania Aca. matua marĩa matuire. Aca. Gũtiramakania mĩcemanio ĩrĩa maracemania. Aca. Barogi andũ macemanagia makagarũra iyo statement nĩgetha makũnine, makagarũra iyo statement nĩgetha makonwe, nĩgetha studio ta ĩno ĩhingwo, mũhunjia ta ũyũ ahinge kanitha, mwĩroreri witũ arutwo America kana arutwo diaspora kana arutwo Gulf, no tiga nĩ tha cia Ngai tũngĩakuire twĩ muoyo. Nĩ kana nĩ andũ arĩa mekaga ũguo, mekaga ũguo no ti athiĩ akahunjie. Nĩ atigĩrĩre andũ arahunjia no ti akahunjie. Ti akahunjie. Ta maka akanyita kaũndũ akauga barothi wa thayũ araugire atĩ andũ manogoka cianda, na rĩngĩ mũndũ aka predict mũndũ ũyũ nĩ fulani marera, makabanga makauga nĩ fulani tũrera, na hĩndĩ ya ngũrarora ũndũ ũcio wothe ndaragwĩka ũguo wothe nĩgetha eteithie, agwĩkaga ũguo nĩgetha akũnwe. Agwĩkaga ũguo nĩgetha akũnine, agwĩkaga ũguo nĩgetha ũriganĩre, no tondũ wa tha cia Ngai. Hallelujah. Daudi akiuga tondũ mũngũria arĩ muoyo, ũndũ ũmwe njũĩ nĩ tondũ mũngũria arĩ muoyo mandiehuka, nĩngeyonera Jehova e bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Hallelujah. Mũndũ wa Ngai ndũrakua, mũndũ wa Ngai ndũrahuka. Aca. We ndũkũinũkio wĩ ithandũkũ, Aca. we ndũkũinũkio wĩ kĩndũ tũũ, Aca. ndũkũinũkio nĩ mĩrimũ, Aca. tondũ wa tha cia Ngai. Hallelujah. Ma no nginya ũinũke wĩna hinya, Jesus. no nginya wone njiaro ciaku, Hallelujah. no nginya wone ciana njiaro In cia the njiaro name of ciaku, Jesus nĩ Christ. tondũ wa tha cia Ngai. No Hallelujah. tũkũrũgama rĩngĩ. Mũini wa rwĩmbo akĩaria akiuga nĩ tũkurumithanĩtio, kũgũithio nĩ tũgũithĩtio, Nĩguo. no tũtirĩ kurumana. Hallelujah. Tondũ wa tha cia Ngai no tũkũrũgama, tondũ wa tha cia Ngai Hallelujah. no tũgũtaũra kĩroto gitũ Thĩinĩ wa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Tondũ no manyitane moko, tondũ mena hinya na mena ũhoti, Nĩguo. mena Godfather na mena andũ mena icoka. Ona angĩ makarĩha mbia ciao, Aha. ona ingĩ magathiĩ hathara getha ũkinye mũthia Aha. na makũgũithie. Nĩguo. Ona angĩ magathiĩ hathara nene, angĩ manarara mategũkoma, Aha. angĩ manarĩha maguta, angĩ manathiĩ kwao, angĩ manaruta mbia ciao nĩgetha matũrie andũ maruho-inĩ, angĩ manacocera ngũĩ nĩgetha matigĩrĩre mũndũ nĩ agũa. Nĩguo. No nĩ tũratĩa Ngai watha, Ĩĩ. nĩ tondũ ndarĩ akoma mũthenya ona ũmwe. Nĩguo. Ona rĩrĩa mokire gũgũcũthĩrĩria, Aha. ona rĩrĩa mokire gũtũtuĩria, Nĩguo. ona rĩrĩa mokire gũtwetha, Amen. ona rĩrĩa marutire ũtonga wao, Aha. Ngai ndatũrekereirie. Ona rĩrĩa matũnganire Hallelujah. magĩthiĩ nginya mbĩrĩra-inĩ, Ĩĩ. magĩthiĩ nginya kũrĩ arĩa akuũ, makĩhinga, makĩhinga Oh my God. kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũthirĩkĩra, magĩthiĩ njaga, makĩruta nguo ciothe Ĩĩ. nĩgetha tũhuke Hallelujah. na tũtikaiguĩkane. Oh my God. Nacio tha cia Ngai Tha cia Ngai. iria itarĩ mĩhaka, Tha cia Ngai. woi ikĩgiria tũkurumane, Hallelujah. ikĩgiria tũthire. Hallelujah. Mũndũ wa Ngai, mũrato wa mwathani, ndwĩthira na ndwĩkurumana, Aca. ona korwo nĩ ũgwĩte rĩ, no ũkakuga no ũkũrũgama. Ona rĩrĩa wĩ nduma-inĩ, Ngai no arĩtuĩka ũtheri waku. Hallelujah. Ona rĩrĩa mamakĩte karenda ya mũtũrĩre waku, Hallelujah. Ngai nĩakũheaga kĩambĩrĩria kĩerũ ũtukũ wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Barũthi ndoka kuga Barũthi TV ena kĩambĩrĩria kĩerũ, Barũthi mwenyewe ena kĩambĩrĩria kĩerũ, Hallelujah. Queen Esther wena kĩambĩrĩria kĩerũ, Hallelujah. Monica Waithaka wena kĩambĩrĩria kĩerũ, Hallelujah. Precious Zone wena kĩambĩrĩria kĩerũ, Hallelujah. ona ciothe maitho wa marĩrandi wena kĩambĩrĩria kĩerũ. Kĩambĩrĩria kĩerũ. Gũtiramakania barũthi, Aca. mĩcemanio ĩrĩa ĩtũnganĩtwo, irĩra iria irutĩtwo, thakame ĩrĩa ĩitĩtwo, matumbĩ marĩa mathikĩtwo, makĩoya mbica, Hallelujah. makĩĩkĩra cuba, magĩthika mũgũnda na makĩina thiĩ na wega, no matioĩ Hallelujah. nĩ kũrĩ tha cia Ngai, In the name of matioĩ nĩ kũrĩ tha cia Ngai, Hallelujah. nĩ kũrĩ tha cia Ngai. Nĩ kũrĩ na tha cia Ngai. Nĩguo. Hallelujah. Na mazuka Gũtiramakania na marĩa ũhĩtũkĩire mwaka ũcio wothe. Nĩguo. Angĩ nĩ gũthika magũthikire, ona angĩ makĩrĩkania nawe. Nĩguo. Ti rĩmwe kana maita merĩ manoka ona niĩ makarĩkania na ithuĩ. Ti rita rĩmwe manoka na makarehe gĩko kanitha-inĩ, Nĩguo. ona wagĩtengera, makauga nĩ twarĩkania nao. Nĩguo. No matimenyaga Ngai ũrĩa tũtungataga, Hallelujah. atĩ nĩ tũrĩthirie ĩmwe, atĩ tiga nĩ Jehova, Oh my God. atĩ tiga nĩ Ngai witũ, nĩ tũĩ matwĩrirĩirie, Nĩguo. matũmĩrie hatarĩ apology. Amen. Merirĩirie matũnine hatarĩ apology. Nĩguo. Merirĩirie matũnine hatarĩ kũmenya. Hallelujah. No Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩguo. Mami augaga ndarĩ arĩa ngima, atũũraga e mwĩhoke. Mami witũ atwĩraga Ngai witũ Hallelujah. ndarĩ arĩa ngima. Ndarĩ arĩa ngima. Barũthi nĩ ũkĩte gwitũ mũciĩ, Ĩĩ. we nĩ ũĩ mathĩna marĩa tũgereire. Ũndũ ũmwe mami atwĩraga Yes. atĩ ona mũngĩkorio nĩ mũndũ, Nĩguo. mũtikanaruge ndute njaga ya kwanyu, no mũmenyage ũndũ ũmwe, Ngai wanyu ndarĩaga ngima. That is No mũthĩ nĩguo ndoka kwĩra andũ aya, Hallelujah. o ta ciugo iria mami atũmagĩrĩria, atũnyitaga ciana citũ, Nĩguo. agatwĩra ciana ciakwa no tũkaumĩra, Nĩguo. tondũ Ngai ũrĩa tũtungataga Hallelujah. ndarĩaga ngima. Hallelujah. Ndoka gũkwĩra mũthikĩrĩria wa Barũthi TV, Nĩguo. gũtiramakania Gũtiramakania. ũrĩa matũnganĩte, Nĩguo. gũtiramakania Nĩguo. ũrĩa makũbangĩire Hallelujah. mwaka wa 2023. Ithuĩ tũrĩ a Ngai, Tũrĩ a Ngai. ithuĩ tũrĩ mbeũ ya Ngai, Tũrĩ mbeũ ithuĩ no tũrũagĩrĩra Hallelujah. nĩ gatũrũme ka ũthingu. Oh my God. Ũrĩa ũtũnyitagĩrĩra nĩ Jehova, ũrĩa ũtongoragia Ũtũkĩragia nĩ Jehova. Hallelujah. Ndoka kũmwĩra andũ a Ngai, Andũ a Ngai. tiga kuona gĩkuũ. Aca. Ona makorwo nĩ thimũ maragũtũmĩire, mere ithandũkũ tirio ndege yakwa. Ndoka gũkwĩra we ũrathikĩrĩria wĩ America, Hallelujah. we ũrathikĩrĩria wĩ Seattle, Nĩguo. we ũrathikĩrĩria wĩ Germany, Nĩguo. we ũrathikĩrĩria wĩ kũrĩa Malaysia. Nĩguo. Ndoka gũkwĩra ũmũthĩ, tondũ wa tha cia Ngai Nĩ ũndũ wa- ndũkũinũkio wĩ ithandũkũ, Nĩtwarega. tondũ wa tha cia Ngai Yes. ndũkũinũkio wĩ mahĩndĩ, Nĩtwarega. tondũ wa tha cia Ngai Yes. ndũgũthika ciana ciaku, Aca. tondũ wa tha cia Ngai Yes. mwaka wa 2023 Eh. ona tũkiuga nĩ kũritũ, Nĩguo. ithuĩ tũrĩ a mbeũ ya Ngai, Tũrĩ a mbeũ ya arĩa Ngai. tũtũragio nĩ tha cia Ngai, Hallelujah. ona kũritũhĩte tha cia Ngai nĩ tuoyaga kĩnda yaya, ona twĩna ruo tha cia Ngai Hallelujah. nĩ citũkĩragia. Andũ a Ngai tũrĩ mbeũ ya Ngai, tiga nĩ tha cia Ngai nĩ tha cia Ngai. tũngĩrĩ kũhoteka, tiga nĩ tha cia Ngai mangĩatũmenirie twĩ muoyo. Mangĩatũmeria twĩ muoyo. Ũguo waigua mũtungatĩri akiuga thiaga gwake kanitha ngakwama thĩnjĩire ngũkũ ngĩti-inĩ gwitũ gakwama mĩte kanitha mũrango-inĩ, no ũrogi wao tha cia Ngai ikauga ũyũ nĩ ta kĩndũ tũhũ. Hĩndĩ ĩyo barũthi tha cia Ngai ciakinya, gũtirĩ mũrogi ũngĩtiria. Gũtirĩ. Hĩndĩ ĩyo tha cia Ngai ciakinya, maugaga ũyũ nĩ ũrĩa twendirie Misiri, na wĩ thĩinĩ wa njera nĩ tondũ wa tha cia Ngai no ũtaũraga kĩoneki. Hallelujah. Barũthi ona korwo Ndithemba Nĩguo. gĩatigia thikũ 24, Nĩguo. no tũgũtaũra kĩoneki No tũgũtaũra. tondũ wa tha cia Ngai. Hallelujah. Mĩhuko nĩ ĩrarega, Nĩguo. andũ aitũ nĩ mararega, Nĩguo. mabũrũri nĩ mararega, Nĩguo. ũtonga wa bũrũri nĩ ũrarega, no tondũ wa tha cia Ngai. Gĩthomo Oh my God. Nĩkĩrarega. Eh. Ona gĩtiretĩkĩra, Aha. no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Nĩguo. Ũngĩageretie kĩhiko kĩa mbere, gĩa kĩrĩ, nginya agakua ngoro, Nĩguo. no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Haleluya. Amen. Ũngĩũgeretie wĩra, ũngĩũgeretie atĩa, angĩ mathire gũthũkũma makĩrwara, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Nĩguo. It is not yet over. Amen. Gũtithirĩrĩkĩire. That's true. Ngai ena mũbango mwega. Nĩguo. Ngai anaria maũndũ mega. Rĩrauga atĩ thakame ya Jesu ĩraria mega gũkĩra thakame ya Habili. Nĩguo. No ko thakame yaku ĩraria kũhotwo, no ko thakame yaku ĩrona mwaka wathira, Nĩguo. ũgaigua wĩ frustrated, tondũ ũnakinya harĩa ũreriragĩria. Nĩguo. No mũrata wa Ngai, o toguo ndungata ya Ngai ĩrauga atĩ it is not yet over. That's true. Ah, ti gũthirĩrĩkĩra, ti gũkinyi mũthia. Ngai ena mũbango mwega. Nĩguo. Ndangĩũruta o January agũtumbũkania haha. Aca. Ena mũbango mwega Ma nĩguo. igũrũ rĩa mũtũrĩre waku Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nayo Biblia ĩkauga thĩinĩ wa Mika 7 barũthi mwari wa 8 atĩ thũ ciakwa mũtirĩ na gĩtũmi o gĩothe Aca. gĩa kũngenerera. Hallelujah. Ona kũgwa-rĩ, ndirarega, nĩ ngwĩte. Aca. Barũthi kwĩhia ndirarega, nĩ njĩhĩtie. Nĩguo. Nĩ moĩ mawaganu makwa, nĩ moĩ mawonje makwa, nĩ moĩ ndĩna ciana 20, nĩ moĩ ndĩna ciana 6, nĩ moĩ hikĩirie andũ 7, ona ũyũ mwauga ndigũtoria, no mũkariganĩrwo ũndũ ũmwe, nĩ mbeũ ya Ngai. Nĩguo. Nayo mbeũ ya Ngai ĩtũragio nĩ tha cia Ngai. Hallelujah. Na arĩa tũgwĩte tũtiĩ kuruma na andũ a Ngai, Aca. arĩa tũthinĩkanĩtio tũtirĩthira andũ a Ngai. Ĩthira. Ũyũ nĩ mweri witũ na tha cia Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onokorwo twĩ Ndithemba, hĩndĩ ĩyo twaingĩra thĩinĩ wa tha cia Ngai, Nĩguo. mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe. Koguo tũtirakua ngoro na tũtiraũaũa, Aca. tondũ ũndũ ũmwe tũĩ Nĩguo. nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ũndũ ũmwe tũĩ, tũhotanagĩrwo nĩ gĩcoka kĩa Ngai. Hallelujah. Tiga nĩ gĩcoka kĩa Ngai, thũ citũ cingĩatũmĩrire tũrĩ muoyo. Hallelujah. Tiga nĩ tha cia Ngai, maukĩtie cioneki citũ, Nĩguo. no tondũ wa tha cia Ngai, Tha cia Ngai. kĩoneki kĩa Ngai Kĩoneki. kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ Hallelujah. no gĩgũtaũkĩka kĩroto kĩrĩa twĩ nakĩo. Hallelujah. Barũthi, ona angĩkorwo mũthuri nĩ andigire, Nĩguo. kĩroto gĩakwa no gĩgũtaũkĩka. Ah, hallelujah. Ndahota gũkorwo nĩ ndarũgĩte mbere ya ndarama, no nĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai ndahota kuoneka. Reke matheke. Nĩguo. Ngai nĩ aheaga handũ thũ Nĩguo. gũtheka. Chance. Biblia yuga atĩrĩrĩ, mũthamaki akĩbanga aukie Shadraka, Meshaki na Abednego, Nĩguo. Na Ngai ndagiririe maethe maratathi ma kwandĩka document. Aca. Ngai ndamaimire ũhoti wa gũkombora na kũnyua ndubia kana cai. Nĩguo. No mũcere nĩguo ũkaga wega na ndubia. Koguo Ngai ndamaimire mbeca cia iria. Aca. Nĩgetha matũngane mauge kuma ũmũthĩ kĩroto na kĩoneki gĩa Shadraka, Meshaki na Abednego Sure. nĩ tuoka gũkĩũraga. Nĩguo. Ngai ndamaimire grace ĩyo. Aca. Ngai ndamaimire mĩhũmũ. Aha. No nĩ tondũ nĩ amenyaga nĩ kũrĩ ithaa Nĩguo. rĩa tha, nĩ kũrĩ the time of grace, Sure. nĩ kũrĩ time ya tha cia Ngai, Nĩguo. the time of the mercies of God. Yes. Ngai agĩeterera makie mwaki. Nĩguo. Ngai ndakagiria thũ ciaku itũngane. Aca. Ngai ndakagiria thũ ciaku cioe context, Nĩguo. cimĩanĩke. Aca. Ngai ndakagiria thũ ciaku iciagaga kuona thuti ĩno ya mburu, ikona manyoya maya, Nĩguo. ikauga marĩa mahana njuĩrĩ ya mũtumia. That is true. Ndĩrenda ũrore thũ citionaga maũndũ mangĩ mothe. Nĩguo, nĩguo. Ciethaga kahĩtia, Ĩĩ. na hĩndĩ ĩyo cietha makauga no nginya mahunikie kĩoneki. Nĩguo. Ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, gũtiramakani ũrĩa maririe ũhoro wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Maugire mũndũ ũyũ nĩgetha tũmũnyite, no tũmũnyitĩire Ngai wake, Nĩguo. no tũmũnyitĩire wĩtĩkio-inĩ wake, Sure. no tũmũnyitĩire ũrĩa etĩkĩtie Ngai. No Shadraka, Meshaki na Abednego hĩndĩ ĩyo merirwo mainamĩre mũthamaki, Nĩguo. makiuga, mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Nĩguo. No ũndũ ũmwe tũtangĩka Nĩguo. nĩ kũinamĩrĩra Hallelujah. Ngai ciaku. Amen. Nĩ twarega hwainĩ wa ũmũthĩ Mũthenya wa kana ũmũthĩ. rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũinamĩrĩra Babiloni. Hallelujah. Nĩ twarega Nĩ twarega. kũinamĩrĩra Filisti Thĩinĩ wa atĩ nĩgetha rĩĩtwa rĩa tũmagethere ngano. Hallelujah. Tũrĩa thigũkũ Thĩinĩ wa rĩĩtwa. Barothi na thigũkũ tũtitũrĩte wĩra ĩno thigũkũ nĩ tũrarĩ, not by might, not by power, but through the mercies of God. Hallelujah. Ona angĩkorwo andũ a Ngai Nĩguo. tũtirĩ twainũka gĩcagi, Aca. this time loud Hallelujah. nĩ twainũka gĩcagi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Ona rĩa angĩkorwo nĩ Jesu. tũretigĩra Nĩguo. twainũka gĩcagi rĩ, tũkũrio me atumia, Nĩguo. me a mũthuri, Nĩguo. na hĩndĩ ĩyo ũrathiĩte na mwarũndino matwarĩra mũnjaruo, Yes. no mere nĩ tha. Nĩguo. Ndũ yakũrutĩire mũthũngũ arakũrehera mũ Black America, Hallelujah. na ndũkainairio nĩ mũndũ ngoro, Aca. tondũ nĩ mũndũ nĩ waku, Amen. ti wa kĩrĩndĩ. Aca. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ maugaga. Nĩ tha cia Ngai Nĩ tha cia Ngai. itũtũragia andũ a Ngai. Hallelujah. Tiga nĩ tha cia Ngai Tiga nĩ tha rĩ, cia Ngai. acio maugaga ega rĩ, mangĩatũhukirie twĩ muoyo. Acio tuonaga tarĩ ega twarehire andũ bamĩrĩ-inĩ citũ, Nĩguo. tũkĩmaingĩria thĩinĩ wa mĩciĩ, magĩtũgarũrĩra mũtũrĩre, Sure. magĩtũrehera ruo. Nĩguo. No arĩa metereire tũthire rĩ, matiamenyire Hallelujah. atĩ hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa Ngai na andũ ake. Hallelujah. Etagwo Imanueli, Ngai. Ngai hamwe na andũ ake. Hallelujah. He ũndũ ũmwe tũtataũkĩtwo, Nĩguo. atĩ thũ no ciarie Nĩguo. na no cibange kĩndũ matangĩka Nĩguo. nĩ kũnina mbeũ ya Ngai. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo mamĩthika, ma nĩ kũmĩteithia mamĩteithagia. Nĩguo. Ithuĩ tũrĩ atha cia Ngai, watũthika nĩguo tũgĩaga nguha. Haleluya. Barothi, andũ a mbeũ ya Ngai mathikwo nĩguo magĩaga nguha. Sure. Ũtangĩtũthika, Nĩguo. tũtingĩgĩa nguha. Hallelujah. Ithuĩ rĩmwe nĩ twendaga ruo, tondũ thĩinĩ wa ruo rĩ, Nĩguo. nĩ kũrĩ kĩndũ kĩerũ gĩciarĩkaga. Hallelujah. Rĩo gũtũingĩria thĩinĩ wa ruo wĩcirĩtie nĩ kũhuka, no hĩndĩ ĩyo rĩ, Hallelujah. no Ngai witũ Amen. atũheagĩra nguha. Hallelujah. Kũrĩ andũ arahengwa. Nĩguo. Tiga kũrĩra rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Giria maithori, mũrũ wa maitũ, mũrũ wa ithe witũ. Nĩguo. Wĩgirie maithori. Wĩgirie maithori. Wĩgirie maithori. Nĩguo. He handũ my sister anjĩraga, twathiĩte mathiko nake gũkũ ngurubani, twaigua twerwo woi Wanjirũ witũ. Nĩ njũĩ my sister nĩ anyita harĩa twarĩ. No ngũmwĩra ũũ, ona ko kweragwo Wanjirũ witũ wĩnyitie wega, no tũraumĩra mũndũ wa Ngai, Hallelujah. tondũ nĩ tha cia Ngai. Tha It is not by might, it is not by power, Nĩguo. it is through the mercies of God. Hallelujah. Nĩkĩo Mika arauga koguo nĩ tũgwĩte barothi, tũtirarega, tondũ tũngĩtara January gũtirĩ ũndũ twekire, Aca. February gũtirĩ kĩndũ tũngĩrũgamia, March gũtirĩ kĩndũ tũngĩrũgamia, April, May, June, July, Sure. ona August, Nĩguo. ona November gũtirĩ kĩndũ tũrekire. Hallelujah. Kĩndũ kĩnene tũrekire no gwakĩra mũtumia wĩna haha ndũnyũ njerũ, noguo tũrauga, no tũtiramenya nĩ mbegũ twahandaga. Hallelujah. Mwathani Ngai agocwo. Amen. No tũhande kũndũ kũngĩ tũigĩrĩrwo mĩtambo-inĩ, Nĩguo. tũigue ngoro nĩ ciaringĩka, Nĩguo. tũigue ngoro nĩ kĩndũ kĩngenagia barothi, atĩ ona ũngĩko ũngĩnjĩkĩra wega ũmũthĩ njage gũgũrikongonize, ti gwaku ndeka kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ bairo Ngai, no bairo acomoraga akauga it is the time Sure. and it is the season. Hallelujah. Tha cia Ngai ciakinyaga, Nĩguo. yuga this is the time, Yes. this is the hour. This is the hour. Makĩingĩria Joseph Nĩguo. thĩinĩ wa njera, Nĩguo. arĩa nyina makiuga nĩ twamwendia Nĩguo. na ndakaririkanwo rĩngĩ. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ maiguaga bamĩrĩ ciagwetwo magaita maithori, nĩ kũrĩ andũ maiguaga kanitha wagwetwo makaigua kũra na magũrũ, Sure. nĩ kũrĩ andũ maiguaga rĩtwa pastor rĩagwetwo makauga narĩ korwo Ndambuka njikarage rĩera-inĩ ta ndutura. No Biblia yugaga makĩendia Joseph, marĩkia kũmwendia, I thank God. Hallelujah. Biblia yuga tha cia Ngai Tha. igĩkorwo thĩinĩ wa Joseph. Hallelujah. Biblia yuga Potifa akĩrathimwo Nĩguo. harabakababazika. Tha cia Ngai coka igũrũ rĩaku Hallelujah. ona wĩ thĩinĩ wa njera, Nĩguo. ona ũtarĩ mbere kana thutha, Nĩguo. no nginya magoka gũgwetha, Hallelujah. noka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, ona ũtarĩ mbere kana thutha. Hallelujah. It is your time. It is your It is the time In Jesus. for the masses of God. Hallelujah. Tha cia Ngai ciakinya itiroraga mũhĩrĩga, Aca. itiroraga nyũmba yanyu, Aca. itiroraga itũra, Aca. itiroraga gĩthomo, itiroraga Godfather. Aca. Tha cia Ngai Tha cia iria Ngai. itarĩ mĩaka Hallelujah. ciakinya hau nĩho thũ citugaga. Thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga mangĩmetha mũno Nĩguo. nĩgetha mamũmenye. Hallelujah. Thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũrongoragĩria Hallelujah. mangĩmathia Ngai ũcio nĩgetha marathime. Hallelujah. Barũthi marĩ a Isiraeli Nĩguo. na andũ aya matũthikagĩrĩria, Nĩguo. aya maikaraga tha cia Ngai, they are unrogable. That is true. Matingĩrogeka. Nĩguo. Mũrogi athiaga kũmaroga akauga ta mũndũ wĩtagwo Baraki na Baramu athiĩ kũruma ciana cia Isiraeli, Nĩguo. handũ acire mũrorumwo, augaga mũrotherema, mũrogacĩra, mũroikara wega. Nĩguo. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, Hallelujah. thikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Nĩguo. It is your time. It is your time. It is your season. It is your season. It is the time name for of the Jesus. kairos of Hallelujah. Jehovah God Amen. who turn Yes. impossibility Yes. to possibility. Hallelujah. Ndũreke njĩre mũhunjia ũyũ ũratũthikĩrĩria, mũrata witũ nawe etagwo Apostle Alexander Jode, atũthikĩrĩirie wabici gwake. Ndĩmwĩre na menye na TV ena redio yake, no ndĩmwĩre mũndũ wa Ngai, Nĩguo. Apostle, gũtiramakania harĩa thũ ikũbangĩire, Aca. nĩ kũrĩ Ngai Nĩguo. ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ. Nĩguo. Ngai arogũtũma Hallelujah. wĩ ruo-inĩ rũu, ndũgakue ngoro, Hallelujah. ũmenye we you are the product Yes. of the masses of In God. Jesus' Thũ mighty ciokĩra, name. we ndwĩtigagĩra. Nĩguo. Thũ ciarũgama nawe, mwere kuma Januari ngirĩtie mĩaka 9 Nĩguo. na ngatoria mĩeri 11 Nĩguo. na rĩu ndĩ Dithemba, and my God, Yes. the masses of God Hallelujah. is upon me. Amen. Jesu akiuga tha cia Jehova Nĩguo. cirĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe. Nĩguo. Mũndũ wa Ngai, tha cia Ngai ci igũrũ rĩaku. Ũtanakua ngoro, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ tha cia Ngai, Tha cia Ngai. nacio tha ici cia Ngai Tha cia ci igũrũ rĩaku. Mũndũ wa Ngai, cia Ngai. wĩtige kũrĩra, giria maithori, wĩhure rũkũngũ, Nĩguo. tiga kwenyarara rĩngĩ, tiga kwĩmena rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arakũhe rĩtwa rĩerũ, In the name of nĩ arakũhe rĩtwa rĩerũ, Hallelujah. nĩ arakũhe rĩtwa rĩerũ, nĩ arakũhe rĩtwa rĩerũ, nĩ arakũhe rĩtwa rĩerũ. Amũkĩra rĩtwa rĩerũ ũrĩa ũĩkaine matukũ maingĩ. Yes. Makũria rĩ, mere nĩ tha cia Ngai. Makũria nĩkĩ, mere nĩ tha cia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jesus. Ithuĩ nĩ tũĩ ũndũ ũmwe, Nĩguo. nĩ tha cia Ngai Nĩ tha cia Ngai. itũmĩte ũkinya hau ũkinyĩte. That is true. Ngai witũ Amen. arothiĩ na mbere gũkũhotanĩra Amen. nĩ tondũ wa tha, Sure. nĩ tondũ wa tha. Yes. Ithuĩ tũrĩ arĩa marũagĩrĩrwo nĩ Ngai, Nĩguo. tũrĩ arĩa mahotanagĩrwo nĩ Ngai, Nĩguo. tũrĩ arĩa marotiragĩrwo nĩ Ngai. Nĩguo. Reke tha cia mũtharaba Tha cia Mũtharaba. nĩcio igũtũma Yes. ndũkũinũka wĩ ithandũkũ, Yes. ndũkũinũka wĩ kĩimba, Yes. ndũkũragwo nĩ cukari, Aca. ndũkũragwo nĩ diabetes, Ĩĩ. ndũkũragwo nĩ mũtino, Nĩtwarega. ndũkũragwo nĩ barabara, Nĩtwarega. ndũgũkuo nĩ maĩ, Ĩĩ. ndũgũthika ciana ciaku, Nĩguo. ndũkũhinga wĩra, Nĩguo. ndoka kwaria. Ĩĩ. Nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha. Reke tha cia Ngai Yes. ithamake igũrũ rĩaku In Jesus' mighty name. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. You made a way. And we're standing here only because you made, you made a way. You made a way. When my back was against the wall, Wendia wa mĩgũnda nĩ gũkoretwo na ihĩngĩca nyingĩ cia nĩkũ ũngĩigithia na ũheo title. Mĩkora ĩkaingĩha na andũ makaga mwĩhoko nginya gũkaga nũ ũngĩhokera mbeca ciaku na ndũkanage toro. No rĩu twĩna macokio tondũ ithuĩ Maryland Realtors Limited tũnyitanĩire na Barũthi TV nĩ tũhetũkĩte kĩgeranio gĩkĩ na nĩ thutha wa gũkwenderia project 17 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na mĩeri 3 online tũgakũhe title deeds cia project 15 na no tũrathiĩ na mbere na kũiga karĩko gaitũ. Na rĩu igithia na ithuĩ project itũ ya Wanga ĩrĩa hutĩtie highway ĩretwo Atlanta Highway Gardens harĩa Machuru, ĩ ndagĩka 55 kuma Isinya town na ndagĩka 35 kuma interchange ya Kajiado gũthiĩ Machuru. Ĩno nĩ project prime kũrĩ investor a ũrĩmi na biacara na ona nginya ũikaro. Nĩ ndona hena ũyũ wakĩte kamũcikari taya karĩma wega mũgacoka mũkairiga ningĩ wega ndarũthĩri mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona jirani nake no kũrĩma. No no ngĩrora barũthi nginya hau tũingĩrĩra barabara-inĩ hau tũingĩrĩra gate-inĩ nona gate yothe nĩtũthondekete wega ĩgathondekwo wega mũgũnda wothe nĩtũirigĩte gũkũ guothe thĩinĩ nĩ kũndũ kwega. Na ngwĩciria nga nĩ mũrĩ gathiri tondũ ndarora harĩa tũrũgamĩte nĩ barabara-inĩ iria igayanĩtie mũgũnda ũyũ ngona nĩ gũthondeke wega. Andũ arĩa maroka gũkũ ngwĩciria maroka Atlanta ya kĩa biũ. Barũthi no njugire no Ngai gũtũiguĩra tha. Nĩ 670,000 ũige deposit ya ciringi 100,000 ũgũra mburoti 4 ũingĩre VIP club ũtugwo na mburoti 1 free. Na ningĩ tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas wagũra mburoti gũkũ ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa andũ 5 kũrĩ 3 makainũkia ĩka 3 na 2 mainũkie o mũndũ nuthu ĩka kũrĩa mwena wa Matu. Igithia na Maryland na ndũkanoga ũkĩmetia title. Hũrĩra barũthi kũhetũkĩra 0798 008 008 kana CEO Maina kũgerera 0720 203 721. Maryland Realtors Limited. Title no nginya. Oh yes, nĩ twacokereria oro rĩngĩ rĩu ũguo nĩ thaa 5 na ndagĩka 17 mathaa ma Kenya. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa prayer requests na wona gũthoma cigana ũna nĩ njũĩ mũhunjia wĩna document yo ta ĩno nĩ ngwĩciria na mũtungatĩri ũyũ no ngũmũnengera yake tondũ na ndĩnenge haha. Hena prayer request nyingĩ mũno itũmĩtwo nĩ andũ na irathiĩ na mbere kũingĩra thĩinĩ wa thimũ ĩrĩa tũmahete ya 0718 4433 33. Ngũthoma request cigana ũna tondũ ndĩrona kwĩna maũndũ maingĩ mũno common, kwĩna maũndũ megiĩ deliverance, mangĩ megiĩ family, kwĩna Maũndũ megiĩ gĩthomo, Visa na angĩ green card na visa, angĩ financial breakthrough, job opportunities, court cases, angĩ maũndũ megiĩ health, angĩ megiĩ relationships, nĩgetha wona ndacigerera rĩu njoke ngũgũthomera nĩgetha twaingĩra mahoya-inĩ nĩ tũkuoya kahinda ka about 25 minutes cia gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya na kũhoera request ici ciothe, tondũ ũguo nĩguo mũtugo witũ. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũkae gũthiĩ haraya, nĩ tondũ tũraingĩra thĩinĩ wa session ya mahoya. No he mũndũ ugĩte arenda prayer request yake nĩ breakthrough in my marital status, to get a life partner. Kũrĩ andũ maracaria andũ, na nĩ njũĩ ti ũmwe kana erĩ, nĩ andũ aingĩ mũno, koguo maraikia ihoya mahoerwo nĩgetha Ngai amahe life partner. He mũndũ ũngĩ ugĩte, "Please pray for me for God to bless me with a good God fearing partner." Rĩu kuona nayo no ĩgie kĩrĩa na gacoka kuiga atĩ will lead me to marriage, and for God to open doors for me and bless me with a job, financial breakthrough. Mũndũ ũcio ũngĩ kuiga, "I'm praying for a husband too, one who we can age together as we praise and work for God." Ona kiu kĩngĩ no ũguo tũingĩre ũhoro wĩgiĩ health. Mũndũ oiga atĩ prayer request yake nĩ difficulty in parenting adults. Ũngĩ akoiga, "I'm trusting God for a miracle. I want my daughter Tonya to stand up and walk because she has refused to sit on every wheelchair I get." Ũngĩ akoiga, "Also pray for my daughter Lynn's health. She keeps on having stomach issues." Mm -hmm. "Health issues, ever pain, I have a pain in my body even after surviving cancer." Mm "Stagnation in my life, both physically and spiritually. Ombi langu, nataka niweze kutembea njia za Mungu na nijazwe na Roho Mtakatifu." Tukiwa thĩinĩ wa financial breakthrough na also pray for financial breakthrough for him. He lost his job and has used a lot of money to pay a solicitor. Okay, "I have been believing God for job opportunities outside the country or a better job here according to God's will for me. Yes, I have two prayers request: looking for a job and God to give me a partner indeed. In this life, two are better than one. Be blessed and financial breakthrough." Okay, we are struggling with financial issues through, I mean, though I know our patience is being tested. "Good afternoon, I really need prayers." Ũcio ndarĩ wĩra, aracaria wĩra. "My prayers are destiny connector, someone who can help me with a capital to start something." Rĩngĩ maracaria wĩra. "I would like to start my YouTube to teach health lifestyle." Ona rĩu no ihoya rĩake. "Also pray for my complete healing in diabetic and financial breakthrough in Jesus' name. Please pray for my husband, court appeal case for driving, previous unfavorable judgment to be overturned. Hearing is at 12th December 2023," mweri 12 mwaka ũyũ. "My brother who is in USA to have financial breakthrough. He has never bought anything for himself in Kenya. He's a citizen, for he went via green card. He has a good heart. He's saved, but he doesn't understand what goes on with his money. The family is with him there. Remember even their marriage and children. Last week, him and the wife, they almost got into an accident when antelope appeared from nowhere." Ũngĩ akũiga mwena wa green card, "My document, green card, work permit, my daughter no not to divorce." Ehe, ngwĩciria nĩ mũgũcigĩrĩra. There are so many, nĩ nyingĩ mũno mũno tũmĩrwo gũkũ. Angĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, my son to get work, bachelor of science in degree in electrical engineering. Kũrĩ andũ mathomete, kũrĩ andũ maracaria mbeca cia gũthoma, kũrĩ andũ mathomete mationete mawĩra. "Also pray for my son Donny to get full scholarship for America to study." Gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mũno marĩa tũrĩtio, "Pray for my family to be blessed." Ũngĩ akoiga mwena wa deliverance, "Hi there, thank you so much for remembering me. I really need prayers more than ever. I'm going through the most difficult time of my life and I feel like I'm the end of the rope. My life is getting worse every day. No matter what I try, nothing works. I would say that this has been the most stressful year of my life. Every day I ask myself why I was born and where I'm heading to. I feel like I don't have any purpose. Please pray for me." Angĩ spirit of stagnation, angĩ premature death. "Madhabahu ya kwetu sisi hakuna kuolewa wala kuoa. Watoto wangu wanakunywa bangi, pombe, dawa za kulevya. Pray for me, the spirit of delay itaniua. Remember my children who have hardened their hearts from receiving Christ as a savior. May God soften their hearts." Gatagatĩ ka mabataro mangĩ maingĩ, na nĩ njũĩ marĩ haha. Ona tũtekũmathoma mothe, Ngai nĩ egũkorwo agĩka ũndũ. That's Koguo true. me haha me kĩgongona-inĩ. Sure. Koguo nawe tũtanathoma maku, onawe wĩna maku wĩ hau mothe nĩ tũkũgweta. Oh, yeah. Ũndũ ũcio twagĩtĩĩa Ngai Yes. na tũkamũgoca Ĩĩ. tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Nĩguo. Ĩkoretwo ĩ rũgendo rũraihu mũno Yes. rwa mĩeri 12. Ĩĩ. Na tũgetĩĩa Ngai nĩ gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Barothi TV. And one thing I know, Ngai nĩ agwĩka ũndũ ũmwe wa tigi Yes. na ũndũ wa tha. Yes. Ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie, mahoya maya mothe na marĩa tũtũmĩirwo thimũ-inĩ, na marĩa mothe mwĩ namo, Ngai witũ nĩ akũmahingia tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona. This is not just a studio, it is an altar of the Most High God. Barothi, ngĩkwĩra kũrĩ andũ matũnganĩte kanitha-inĩ maratũthikĩrĩria mekĩria TV, na Ngai witũ amũrathime gũtũngana andũ 47 nĩ tondũ mũkahinga mawĩra manyu mũke mũtũthikĩrĩrie ũmũthĩ. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, Ngai aromwĩka maũndũ motugi. Andũ othe a diaspora, andũ othe a Gulf, UAE na gũkũ Africa na gũkũ Kenya, o harĩa ona gũkũ Sosioni, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na atongie ngoro cianyu tondũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Amen. Amen. Rĩu gatũingĩre thĩinĩ wa mahoya. Ĩĩ. Gatũhoere request icio ndagĩka 15 to 20, tũkorwo ihinda rĩa kũhoya na kũririkana andũ acio othe gatagatĩ ka andũ angĩ ona matarahota kwandĩka. Mũndũ arathiĩ kwandĩka akĩhuraga nĩ kũrigwo ekwambia na ũrĩkũ na ekũrigia na ũrĩkũ, tondũ we erora macio mothe ndagwete thĩinĩ wamo. Andũ acio tũrabatara kũmaririkana. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. O mũndũ nĩ atunie ahingũre kanua gake mbere ya Ngai tu. Thank you, Lord. Wĩre Ngai mabataro maya ma andũ aku, Jehova, ũmaririkane tondũ nĩ wagĩrĩire. Ngai, we nĩwe watũheire kĩgongona gĩkĩ, Mwathani. Tũgatũnganaga nĩ tondũ wa andũ aku gatũrũme ka ũthingu aya mahingaga maũndũ mao nĩgetha moke tũgwatanĩre. Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho, we Ngai mũnene, Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki wa riri wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo, we ũtarĩ wanoga nĩ gwĩtwo, we ũtarĩ wariganĩrwo nĩ andũ aku, Jehova, nĩ tondũ wa tha ciaku. Yalamabuzai, Jehova, yakababuzekantabagana sherebena mazokarababuzai. Tukirana na ndungata ciaku, Mwathani, nĩgetha tũririkane mabataro maya mothe na marĩa mothe matatũmĩtwo, Jehova, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ĩtĩkĩra kwĩgĩra na njĩra, Jehova. Oi Mwathani, maririkane, Jehova, maririkane, Jehova, maririkane, Jehova, maririkane, Jehova. Yalabayatabagana sharababazai rakamayandaraба yakarababazai yakarababuzai yakarababuzeria sherebinamayataba yakarabagana yakarababuzai. Oi Ngai wa kĩgongona, nĩtwokana kũrĩ we, Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, gatũrũme ka ũthingu. In the mighty name of Jesus. Mwathani, nĩ twathengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, we gatũrũme ka ũthingu, we ũtarĩ wanoga nĩ gwĩtwo. Twatũngana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩkĩ gĩa theru aku, Ngai. Twanyitana, Mwathani, na athuri 24 na ciũmbe inya irĩ muoyo, tũkiuga gũthera nĩwe, kwagĩrĩra nĩ wagĩrĩire, igũrũ rĩa ngai ciothe, igũrũ rĩa andũ othe, Mwathani, igũrũ rĩa mĩgambo yothe. Kwagĩrĩra nĩ wagĩrĩire, wĩ wa gũtĩo, Mwathani. Tiga nĩ tha ciaku rĩ, tũngĩkĩrĩ kũ, Ngai? Tiga nĩ tha ciaku, Mwathani. Thĩinĩ wa thaburi, Ngai Jehova ĩkauga, tiga Jehova rarĩ mwena witũ, thũ citũ, Mwathani, cingĩatũmerire tũrĩ muoyo. Woi Ngai wakwa, tiga nĩ ũrarĩ mwena wa andũ aku, thũ na mĩrimũ yothe ĩngĩrameririe marĩ muoyo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wambĩrĩra na deliverance, wenda kwaria, Ngai, andũ aku morwo maruo-inĩ mothe, kĩeha-inĩ gĩothe, cioho-inĩ ciothe, rejection yothe, thĩinĩ wa stagnation rakamayandaba. Yekerebeyamayama. Shatamayataba. Rakamayataba. Rekamayataba. Tureke kwaria Ngai. Andũ aku morwo Jehova. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho mothe marũana. Ngai ciothe cianarũana. Ũrogi na ũragũri wothe. Mahinya mothe manarũgamio. Marekererio mothe. Marekererio mothe. Rakamayataba. I decree your freedom. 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 In the mighty name of Jesus. Everybody, every stagnation, every foundation, every stronghold, we uproot it. We destroy it. We break it down. We overthrow it. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twamunya magongona mothe. Nĩ twatuanga magongona mothe. Nĩ twanangithia magongona mothe. Matirĩ na hinya. Matirĩ na ũhoti. Matirĩ na kĩene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũkĩra Firaũni. Let my people go. Twenda kwaria ũmũthĩ. Magongona mothe. Stagnation yothe. Rejection yothe. Poverty yothe. Let my people go. Says the Lord Almighty. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩaka yothe ya embassy ĩrĩa yagiririe andũ aku mone visa Ngai, mone green card. I decree tonight, every embassy, my Father, to obey thy voice tonight. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ kũrĩ maya bũrũri wa nanja matirĩ document twamahoera breakthrough, twamahoera kĩrathimo, twamahoera gwĩtĩkĩrĩka, twamahoera tha ciaku, twamahoera ũtugi waku, twamahoera tha cia mũtharaba. Ĩtĩkĩra kũingĩrĩra. Oi Mwathani, matikũinũka moko matheri. Nĩ ndarega gĩconoko gĩothe. Nĩ bũrũri wa ũgeni wateithirie Musa, nĩ bũrũri wa ũgeni nginya agĩa mwana akĩmwĩta Gerizoni, akiuga we nĩwe Ngai ũndeithia. Nĩ bũrũri wa ngeni, Jehova arĩa marĩ muoyo, teithia andũ aya aku Ngai. Oi Ngai, matikainũke me mathandũkũ, matikainũkio nĩ ndwari, matigathike ciana ciao. Oi Mwathani, tũhorithie iko ciao, tũhorithie iko cia ciana ciao, tũhorithie mĩtũrĩre yao. Oi maririkane rĩmayandama yekerebenamayatama sherebenamayanda. Yes, Lord. Wĩonanie gatũrũme ka ũthingu, wĩonanie mũthamaki wa riri, nĩ tondũ na gĩthomo nĩ maneana Jehova, nĩ kũrĩ matoĩ ũrĩa magwĩka Jehova, nĩ tondũ wa mbeca na mawĩra ma ciana ciao. Oi Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ kũrĩ mandĩkĩte nginya ciana marĩtwa mao marĩa marenda scholarship ya Amerika. Ngai twoera andũ ni Mwathani ũmaririkane. Ngai twoera ciana ici Mwathani iraninda favor yaku, nĩ twaria favor yaku Ngai, nĩ tondũ wa tha. Oi Ngai wakwa Jehova Mwathani, hinda ciana ici. ici no tũme gĩthomo kĩao ona arĩa matandĩkĩtwo haha ririkana ciana citũ ririkana mĩtũrĩre itũ yo Ngai ihiko cia andũ aku arĩa mahikĩte arĩa matahikĩte mwathani na matahikanĩtie marĩ athuri a kĩrathimo oi mwathani ũngĩkona ũru ũmaithage Jehova ũngĩkona ũru aya arwaru Ngai cancer is not our portion, diabetes is not our portion, arthritis is not our portion. Oi Ngai wakwa oi mwathani ũngĩkona ũru wothe ithandũ yaku Ngai ũngĩkona cancer ũkamaitha ũngĩkona diabetes maithe Ngai oi mwathani oi Ngai Ngai wakwa mwathani wa kĩgongona twagũthaitha Jehova matigithũkanie na ruo ruothe matigithũkanie na kĩeha gĩothe oi Ngai ũracerire kwa Jairũ ũrateria mathiko matererie mathiko matigũthikana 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 tondũ wa tha ciaku tondũ wa tha ciaku matigũthikana gũtirĩ ũgũkua Ngai gũtirĩ ũgũkua nĩ ndwari gũtirĩ ũgũkua nĩ accident gũtirĩ ũgũkua nĩ kwatakwo nĩ mĩkora gũtirĩ ũgũkua nĩ gũkuo nĩ maĩ oi mwathani ũngĩkona ũngĩkona maithe Jehova maithe Jehova maithe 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 Rebona maganda rababose rekayanda rabaganda rekayanda rabaganda oi Ngai wakwa ririkana nginya ciana ici mwathani rekayanda rabaganda rekamayanda rababose rekayanda rabahanda rekayanda rabaguria rimayanda rabarabi Rebena maganda rababose rekayanda rabaganda ririkana dwaku mwathani rigonetha Jehova ihoya rĩrĩa twahoya ũmũthĩ no ta rĩa Habakuku rĩa hoi Ngai nĩ njiguĩte ngumo ya maũndũ marĩa wekaga tene ngagwatwo nĩ guoya mũingĩ agĩkoya agĩkwĩra Ngai ririkana tha remember mercy Lord andũ aya matũrĩte marũgamĩte na ithuĩ matũrĩte marũgamĩte na kĩgongona matũrĩte marũgamĩte na studio ĩno mwathani maneima Jehova maneima gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ wa kanitha nĩ tondũ wa studio ya Barothi TV nĩ tondũ andũ arĩa othe Barothi ateithagia oi Ngai maririkane Maririkane Habakuku agĩkwĩra Oi Ngai ririkana tũririkane matukũ-inĩ maya mahinda matanathira na kĩgerie na marakara rĩ ũringwo nĩ tha beside your anger rikomase igua tha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ igua tha nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa matũrigicĩirie igua tha nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa andũ aya matũraga Oi Ngai witũ narĩ korwo warora Kenya ũtũiguĩre tha iguĩra Kenya tha iguĩra mũthamaki wa bũrũri tha iguĩra mũnini wa tha bũrũri tha atongoria othe Jehova oi CS na PS gavana na nini yao seneta Jehova ona member of parliament MCA na women rep atongoria othe ririkana Kenya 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 wĩ wa Ngai wĩ Kenya wĩ wa Ngai na ndũgũthindĩkana na ndũkũhuka na ndũgũcamba kwĩ mabũrũri marĩa mangĩ kũrĩa gwitũ andũ mathire matikunwo thimo arĩa mathire mabũrũri ma na nja matikunwo thimo nĩ tondũ wa bũrũri wao maririkane Jehova me bũrũri wa ũgeni ndũkanareke magathekererwo ndũkanareke makonanĩrĩrio ndũkanareke makarumithanio na thĩna wao Oi maririkane ũrĩa manaririkana wĩra waku ũrĩa manatungata marora makanitha magĩakwo magatũma indo ciao manarora ndungata ciaku magacirathima marona andũ marateithio makarũgama nao ndũkariganĩrwo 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 nĩguo Ngai maririkane nũringwo nĩ tha Oi Ngai arĩa matarĩ wĩra ũmahe Oi arĩa makinyĩte mũthia Ngai akĩ me bũrũri wa kũraya Mwathani maihũrĩte ngabu Jehova matwaraga mathiũrũrũkaga na maratathi nĩmagĩte mawĩra Ngai matirĩ wa kũmateithia matirĩ wa kũrera Ngai ringwo nĩ tha Mwathani ringwo nĩ tha Mũrungu mwega akĩ me US Mwathani akĩ Ngai me UK akĩ me mabũrũri mothe Jehova nĩmagĩte njĩra Ngai nĩmagĩte ũteithio Mwathani we ũtarĩ waira ngoro Ngai Mwathani ringwo nĩ tha mararamĩria makũmbĩ mao mahe wĩra Jehova Ngai akĩ me bũrũri wa Kenya Mwathani mahe wĩra Jehova ĩtĩkĩra gũthondeka njĩra uge Ngai wa matu-inĩ ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra Ngai Esta gũtarĩ njĩra Mwathani ũratũmire aikarĩre metha ya mũthamaki na aratuĩka mũthamaki Mwathani twagũthaitha Ngai ona ya mweri ta ũyũ Jehova tondũ mweri ũyũ nĩguo Esta wamũrathime ndagũthaitha Mũrungu mwega onaguo mweri ũyũ Jehova ĩtĩkĩra aya maikarĩre itĩ cia wĩra ĩtĩkĩra kũmahe possession ĩtĩkĩra kũma equip oh God foundation them to their works oh God in the mighty name of Jesus wĩonanie igũrũ rĩao Ngai thamaka kũrĩ o mũndũ o mũndũ Jehova tondũ gũtirĩ Ngai ũhana ta nĩwe mwagĩrĩru Mwathani nĩwe mwene hinya wothe Ngai ndũkanogio nĩ andũ aku ndũkananogio nĩ andũ aku Mwathani ndũkananogio nĩo Mwathani gũtiramakania nĩ atĩa twĩkĩte ndũkanogio nĩ ithuĩ Mwathani hĩndĩ Ngai ũtũhingũrĩre opportunity kũrĩa maragũthaitha Twagũthaitha Ngai Nĩguo. mahingũre opportunity ya ya gũcinda makesi-inĩ maya. Nĩguo, Ngai. Angĩ nĩ kũingatwo maraingatwo kwao. Ĩ, Ngai. Angĩ nĩ atumia ndigwa Mwathani. Ĩ, Ngai. Angĩ nĩ ciana cia ngũria Ngai. Mwathani. Ona matirĩ na hinya wa kũiga nginya maroya zoko. Oh my God. Twagũthaitha toyo mararĩra Ngai. Ĩ. Ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha. Ĩ. Ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha. Amen. Ndũkareke morie Ngai wa wea. Ĩ. Ndũkareke makinye mũthia Jehova. Ĩ. Hĩndĩ guoko gwothe kuonekane igũrũ rĩao. Nĩguo, Ngai. Reke macira maya makinye mũthia. Nĩguo, Baba. Reke macira maya makinye mũthia. Nĩguo, Jesu. Reke kũgĩe na njĩra. Nĩguo, Ngai. Reke kũgĩe na njĩra. Nĩguo, Reke Mwathani. kũgĩe na njĩra. Nĩguo, Ngai. Reke cira ũyũ ũkinye mũthia. Ĩ, Ngai. Bairo ici ciaithirwo Ngai. Nĩguo, Baba. Reke kũgĩe njĩra rĩngĩ. Ĩ, Ngai. Reke kũgĩe njĩra rĩngĩ. Nĩguo, Ngai. Gũkũ mĩgũnda yatahirwo. Yes, Lord. Magĩtigwo bara Mwathani. Oh, Jesus. Gũkũ ngari cianyaririrwo. Mazee. Gũkũ mũtũrĩre wakinyire mũthia. Sharabaganda Reke kũgĩe njĩra rĩngĩ. Sherebera Reke kũgĩe njĩra mayanda. rĩngĩ. Reke kũgĩe njĩra rĩngĩ. Sharababoseyanda. We mũri wa thĩni. Sherebera We ũraga arĩa mazuka mahinyĩrĩirio. Reke Oh, kũgĩe njĩra rĩngĩ. Oh, God. Reke kũgĩe njĩra rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Mwathani. Sharabona maganda na Nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ. O Ithe, o arĩa thũ itangĩnyona, ũngĩkona ũru, o Ithe. Mwathani, ũguo nĩguo twoiga. Yes, Lord. Ũngĩkona ũru Tũhithe Ngai. ũgatũhitha Mwathani. Nĩguo Mwathani. Ũngĩkona ũru, Ũngĩkona ũru. ũngĩkona mĩguĩ, Nĩguo Ngai. ũngĩkona gĩkuũ, ũngĩkona kĩũnũ, Nĩguo. ũngĩkona ruo, Nĩguo. ũngĩkona mũthiro, ũgatũhitha. No hithe andũ aya aku Ngai, ũkahitha barũthi, ũkahitha Mwathani, ũkahitha ndungata yaku, ona ndungata ciothe iratwĩrorera na arĩorĩria itwothe Ngai me gũkũ Kenya na nja ya Kenya, ũngĩkona gĩkuũ-rĩ, ũkamahitha, ũngĩkona ruo-rĩ, ũkamahitha, ũngĩkona maithori, ũkamahitha. Tũtikũrĩra Ngai, twarathima mweri ũyũ wa Dithemba, tũtikũrĩra, twaku matigũthikana, twanyitana moko ta andũ a diaspora, ta andũ a Afrika Ngai, ta andũ a Kenya, ta andũ a UAE, ta andũ a Ngabu Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ũgũtũũra ũtũhandĩte, nĩ ũgũtũũra ũtũgitĩrĩte hamwe na njiarwa citũ. Andũ aya nĩ makũgũra mĩgũnda, andũ aya nĩ magwaka, andũ aya nĩ makũgacĩra, andũ aya nĩ magũtherema. They must finish well. The year 2023 twarathĩra mwaka ũyũ, tũtiraũrĩkia na maithori, tũtiraũrĩkia na kĩeha, tũtiraũrĩkia na ruo, tũtiraũrĩkia na mathiko, tũtiraũrĩkia na hathara. We 23, oh my God, naguo mweri wa Dithemba nĩguo Esta aririkanirwo. Ũi Ngai witũ, ririkana andũ aku nĩgetha ũmeke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamarathĩra arĩa marahaica ndege gũcoka Kenya, nĩ twamoera tha cia rũgendo, twamũrigicĩria na thakame ya gatũrũme. Ndege yothe mũkũingĩra, airport yothe mũkũingĩra, ngari yothe mũkũingĩra, kũrĩa mũgũka gũikara gũkũ Kenya, nĩ twaria Kĩrathimo na arĩa makumagara gũthiĩ mabũrũri ma na nja twamahoera rũirigo arĩa makumagara na ngari marigicĩrie Ngai twaria kĩrathimo twaria tha ciaku. One can chase 1,000 but two can chase 10,000. Twanyitana moko na kanitha wa online mwathani wa kuga we are more than a conqueror. Twaria tha cia Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na thĩinĩ wa mũndũ wothe. Mwathani tũiguĩre tha na tha ciaku itũrane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Sherebena mazeri sharababozai yakarababozai. Thank you for your mercy, Lord. I'm amazed by how you've shown me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy, Lord. I'm amazed by how you've shown me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy, Lord. I'm amazed by how you've shown me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy, Lord. I'm amazed by how you've shown me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy, Lord. I'm amazed by how you've shown me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy. Thank you for your mercies, Jesus. We thank you and we give you glory. Hallelujah. So it's our time now. We praise God with one song because he has done us well. Tunataka kusema tuna siri naye ni Yesu. Hallelujah. Siri yetu ni Yesu. Hallelujah. The reason why we are happy today is because we know the secret is Jesus. So today, you, our viewers, we want to tell you that the secret is only Jesus. When you follow him, he will guide you to the right place. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana amen, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana amen. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, kumrudisha nikirukaruka nikiimba hosana niki yanirudisha nikirukaruka nikiimba. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka oh, hosana yaniburudisha nikirukaruka mateso naye Mwokozi, waionje neema yake na rehema yake Mwokozi, watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana, amen. Waambie waliolia kwa mateso ya malimwengu, waionje neema yake na rehema yake Mwokozi, watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana, amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha yawe kakirukaruka, oh, Hosana, yaniburudisha nikirukaruka, eh, Hosana, amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana, amen. Tunataka kupigia Bwana kelele na shangwe za Kristo. Haleluya. Amen. Hizi ni kelele za nini? Bali tunataka kusema hizi ni kelele za ushindi, because God has done it again. Hallelujah. Amen. Yes. Twacokereria rĩu ũguo rĩ thaa 6 ĩtigarĩtie ndagĩka 6 na twĩ haha na Pastor Ngaruiya na PD wa kũrĩa kanitha wa Ruiru, na koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Church Without Limits, na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũno twamũkĩrĩte. Mũndũ wa mbere ũratũrũmĩrĩra mũno etagwo Bishop David Kamau. God bless you so much. Ageithĩke mũno mũno makĩria. Amen. Binsami kina Penina Benjamin, ndona mũndũ wĩtwo Jane Wambũgũ, Jude Wanja egũkũ, mũndũ wĩtwo Frank Gĩtao nake nĩ ndamuona, Kezia M egũkũ, Priscilla Muraya, nĩ ndona mũndũ wĩtwo Rosaline Wanjiku onake nĩ aratũrũmĩrĩra mũno makĩria. Thank you. Thank you Anna Wambui, Ruth Nyamburo nake nĩ ndamuona, Jane Wahome onake gũkũ. Thank you so much mũndũ gwĩtwo Monica Monica, mũndũ gwĩtwo Amwe Rainbag, Sarah Bogwa, Elizabeth Washira, Maleki Hanan, kina Grace Mwas, ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũno, na rĩmwe mũndũ noiga na pastor, please pray for my sister's granddaughter who was kidnapped in October Oh my. and not located to date. Oh my. Ĩĩ, ĩyo no request ĩmwe ya rata yaitũ. Kindly remember me in prayers against spirit of backwardness. In Jesus' name. Imagine nimeuza vitu za nyumba nipata za kulipa loan na bado hazitoshi. Jasho yote ya gaf hakuna kitu naweza onyesha. I feel like giving up. So stressed, I don't know where to start. Oi. Na Nijue ndona nĩ kinya Anlin kũrĩa Qatar arauga tũhoere Peter ũrĩa wĩna cancer stage 4, na Ngai witũ arohonia Peter na yothe mandĩkĩte message. Ndamuona Facebook, ndamuona Anlin andĩka Facebook-inĩ yaku. Kũrĩa Qatar, na nĩndona mabataro maingĩ, nĩndona nginya Mwarĩ wa ithe witũ wa kũrĩa Kĩrĩrĩcio Police Station arauga tũririkane jamii na arĩa othe mandĩkĩte mabataro nĩ maingĩ mũno, tondũ ndona thimũ-inĩ yakwa anga ndĩna mabataro 200 ma kĩndũ, na Ngai witũ aromũhingĩria tondũ nĩ mwĩhokeku. No twage qualification ya maũndũ mothe, no tha cia Ngai itũtetagĩra harĩa tũtangĩhota gwĩtetera, citwaragĩrĩria harĩa tũtangĩhota kwĩyarĩrĩria, itũmaga kũhingũke njĩra kũrĩa gũtangĩhingũka njĩra. Njĩra mũtungatĩri wa Rũirũ, for me, I live under the mercies of God, tondũ ti tha ndĩ mawathe maingĩ na mawonje maingĩ rĩngĩ mangĩtũma na andũ mangĩnduĩra, no tha cia Kristo. Na angĩkorwo he kĩndũ njethaga mũndũ wa Ngai, nĩ tha cia Kristo ikorwo ci igũrũ rĩakwa. Barũthi, tha ici itũmaga Ngai agarũre cira waku. Tha nĩcio ciatũmire arute mũrũwe ambwo on our behalf, atĩ Ngai eheragia wonje waku, waganu waku, mahĩtia maku, akariganĩrwo, akarũgama ithenya-inĩ rĩu. Tha cia Ngai cioka irũgamaga mahĩtia-inĩ maku na wonje-inĩ waku, na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai atĩ tiga nĩ tha cia Ngai, mwaka ũcio wothe nĩ tũngĩthirĩte na nginya hau ũkinyĩte mũico. We wendete indo cia nyũmba nĩgetha ũrĩhe mathirĩ, we ũtoĩ ũrĩa ũgwĩka, we ũrabanga. Ndona andũ makiuma Germany marauga nĩ magũka na makauga tũtũngane mweri 12. Ngai akamũhe tha cia rũgendo, nĩkĩo tũhoyaga tha cia rũgendo. We wanjarĩria, wanjĩra wĩ Sweden na wanjũria tũgoka Sweden rĩ, nĩ tũkũbanga na barũthi. Ngai nĩ akũmĩka wĩ Ũcio roho-inĩ, tondũ kũmwe gwa kũrĩa twaguo nĩ gũkorwo tũgĩcera nĩ mabũrũri marĩa ma Schengen. Ya Schengen. Na nĩ mabũrũri ngwĩci 20 something. 27. 27. Rĩu koguo Sweden could be one of them. Na nĩ tũretĩkĩria o kũrĩa twathiĩ tũrĩhingũraga fellowship. Nĩ ndĩrĩthiaga fellowship. Ũnamenya nĩ ũnyitĩkanĩte gũkũ mwĩna mũthuri ũngĩ, mwĩna Mr. Maina. Niĩ nĩ ndĩrĩthiaga fellowship o wiki, na koguo nĩ ndĩmĩkaga sure o mweri he mabũrũri tũrathiĩ nĩgetha tũkorwo na a strong fellowship. By the way, I'm speaking, not a joking. O bũrũri nĩ ndarora ũrĩa tũkwambia fellowship, every nation. Koguo ũhũrĩre thimũ kana ũnyandĩkĩre message ũrĩa tũngĩhota kũnyitana, okorwo nĩ Germany, okorwo nĩ kũrĩa kũngĩ, nĩgetha tũkorwo na fellowship. Nĩ ndĩhotaga kũguthũka one week na ngacoka, tondũ tha cia Ngai nĩcio itũmaga mũndũ aingĩre ndege. Bwana apokee Yeah, sifa that's sana. true. It is possible, it is possible. It is through the mercies of God. Tha cia Ngai nĩcio ciatũmire, cioire Philip ikĩmũrehe nginya Ethiopia erĩera igũrũ, akĩhunjĩria mũ Ethiopia na akĩmũbatithia na agĩcoka. Rĩu ĩyo nĩyo icio ciĩtagwo tha, barũthi. Amen, yeah. Mũtungatĩri wa rũrĩ, kahe mũndũ nawe ũgũkĩgeithia tũrorete kũinĩkĩrĩria. Tũrete kũinĩkĩrĩria. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani wake. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ maratũrorera me Nyandarũa nĩko maratĩte. My aunties na andũ aitũ othe kũu me mwena wa Kinangofu, kũndũ gwĩtagwo Njabi-inĩ. Nĩ ndamageithia othe. Matongoretio nĩ cibũ ũrĩa tũgiaga nawe. Na nĩ njũĩ nĩ aratũigua. Othe mageithĩke. Na Blessed Lucy. Ehe. Na angĩ me kũrĩa gwitũ Rũirũ. Jesu ameke wega na amatungate, na o toguo mũtungatĩri arauga, thĩinĩ wa Esther 2, Biblia nĩ ĩraria ũhoro wa mweri wa Dithemba na ĩkauga atĩ mwa Jews, Jews na Gĩkũyũ nĩ kĩĩ? Nĩ Ayahudi. Ayahudi matũraga na thĩna mwaka wothe, no rĩrĩa gwakinyire Dithemba, ihinda ta rĩrĩ, Ngai akĩmaririkana na akĩmaiguĩra tha hĩndĩ ĩrĩa marĩrĩirio nyambo cia kwambwo. Mweri 13 Dithemba nĩguo merĩtwo othe no nginya mambwo mambwo mĩtĩ mĩtĩ igũrũ. no othe maninwo, but o mweri o ũcio noguo othe matuĩkire athamaki Hallelujah. na Pacia yothe gũkĩgarũrũka gũgĩtuĩka nĩ kwao. Ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, no ũkorwo kuma Januari ndũngĩtara kawega kamwe o ta Mũrendekai ona kana Esther, no ndĩrenda gũkwĩra thĩinĩ wa thikũ 3 nĩcio Ngai ciatũmire agarũranie mũbira wo wothe. Kumbe ũmũthĩ ũngĩtĩkia atĩ twĩna thikũ nyingĩ mũno thaa ici itigarĩte mwaka ũyũ ũthire, believe God na nĩ ũkuona ũhotani wa Ngai. Amen. Amen. Barũthi amenyera hau na thikĩrĩria aitũ atĩ Esther aririkanirwo Dithemba mweri 13 nĩguo Ayahudi othe makorirwo na makĩgirio maithori na Ngai agĩcenjia nĩ tondũ wa tha, tondũ ũmenye mũndũ wĩtagwo we nĩ tũthiĩte nawe Egypt, tũthiĩte nawe Ethiopia, tũthiĩte mabũrũri macio ma Arabu, na rĩu ũmenye kĩrĩa itũra rĩa Susa rĩambĩtie kuma India nginya haha Ethiopia. Andũ acio nĩo na nĩ watũnganire na harĩa Taba Israel, nonire airĩtu acio matirĩ na glory, mena bunjo nyingĩ mũno. Yeah, sure. Ti arĩa mathekaga nao gũkũ kũngĩ. Rĩu gwakinya hau rĩ, koguo Esther nĩ augire, "I'm odd one out." But yatekire just one night. Ngai gũcenjia rwĩmbo rwa Moridekai na rwa Esther tha ciakinya. Mũndũ Ngai tha cia Ngai ciakinya gwaku, ata overturn the table, ata overturn every situation. Ũhonio ũingĩre nyũmba yaku, mĩtheko ĩingĩre nyũmba yaku, riri ũingĩre nyũmba-inĩ yaku, na kĩaku morio na moranie na kũgĩe na ihiko na gũciarwo ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũthi ithandũkũ rĩaingĩrio kwa Ebedi-Edomu akue tondũ wa tha cia Ngai, indo ĩgacenjia protocol yothe, indo igaciarana mĩeri 3. So mweri ũyũ wa Dithemba Ngai arotũma ũririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kwa ihinda rĩrĩ ngomba kũheana kamweke nĩgetha ũtũme offering yaku na mbere kũhũthĩra hau screen-inĩ yaku nĩyo 0718 443333 na mbere nĩyo tũhũthagĩra hĩndĩ ya Church Without Limits gũtũma offering 0718 443333. Thank you mũno makĩria. Overcomer Generation, mimi nimejulia hapo December and Easter. Asante sana Pastor Waruiru. Na niĩ ndikũĩ Pastor Wiga nĩ kũririkana ndaririkania na ndikũĩ nĩ kũmenya ndamenya. O nĩ kũmenya wamenya. Nĩ kũmenya ndamenya. Ũngĩthoma kiugo kĩagĩrĩirwo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther. Yeah. Wow, that's so nice. Koguo ndũigana mbere ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku ĩrĩ hau screen-inĩ yaku nĩyo 0718 443333 0718 4433 33 na ngwĩtĩkĩria mũtungatĩri ũrĩkĩrĩrie na mahoya nĩgetha ndoima haha thiĩ rĩu studio B nĩgetha njĩke introduction ya andũ aitũ me hau acio maraina ndĩmatige makĩina nĩgetha tũrĩkie kĩ ibada. Borothi nyambe njĩre andũ aya Ngai witũ aromarathima amaikarie. I know it was not easy the whole year walking together in this journey. Ũndũ njugaga mũndũ nĩ mũndũ nĩehagia na agatirũka no ngongo hĩngĩte na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ũrenda thimũ ya emergency na ndĩ kĩgongona-inĩ na nĩ njũĩ ngoro yaku yanainama. I ask for forgiveness but from the deepest of my heart ngoro yakwa nĩ njega mũno na nĩ mwendete mũno. Nawe Barothi, it is not easy. Mĩaka yothe tũtũranĩtie nawe twambĩrĩrĩirie nawe ũtarĩ na thĩgĩngĩ matũ na rĩu twĩ nawe wĩna thĩgĩngĩ matũ. It is a long journey. Na nderirwo nĩ Ruce ngũgeithi mũno kũrĩa 3S Garden. Nĩ S3 Garden kana nĩ 3S 3S Garden. Na njĩre andũ Ngai amũrathime. Na njĩre andũ kĩrĩa gĩtũmaga ũgwete S3 nĩ tondũ nĩyo thimũ ĩrĩa ũrahũthĩra. 3S na S3 nĩ ihĩngĩcanaga mũno. Barothi nĩ acambagia thimũ citũ we ũtũkirĩrie ũguo na Mr. Maina Ngai witũ no agoka. S icio nĩ kũhĩngĩca mũno. No nĩ tũkwendete Ngai agũtũrie na kũiga matukũ maingĩ na atongie ngoro yaku. Kanitha wa Gĩtengera nĩ ũkwendete na nĩ makũndũmĩte ngeithi kwanja athuri a kanitha na manjia nĩ marakenia maigua wagwetwo ikũmbĩ rĩa Ngai rĩu metereire gũthiĩ kũgũra kĩwanja gĩa kanitha na makauga nĩ manakenio nĩwe niĩ ndiũĩ ũrĩa mwagĩtwaranĩte nao na wanatuĩka kĩrathimo. Jesu witũ amwĩke maũndũ mega. Ngũtũme ngeithi kwĩ Maryland ũmere Ngai amarathime mũno mandĩhĩire kĩbindi the whole year, the year 2023. Ngoretwo ndĩ chaplain wa Maryland for the whole year na thank you andũ arĩa othe tũnyitanĩire na inyuĩ through Maryland mwananjũria ciũria cia Maryland behind the scene na ndanamwĩra tu mũrie ũngĩona ngĩthiĩ kũ dedicate kĩndũ it is light na nĩ genuine na ndirĩ hĩndĩ ngamũhĩngĩca na mũngĩkorio mũgoka mũnjũrie mũnjĩre pastor nĩ watũhenirie na nĩ ngatigĩrĩra nĩ wona title yaku no ndigwĩciria he mũndũ ũtarĩ wona title tondũ ona ũrĩa ũrarĩire ngari nĩ wa mũcirika wa gwitũ kanitha-inĩ akina Rusi na Susan, you are most welcome wakinya gũkũ Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Andũ aitũ Ngai amũrathime. Njokeria bamĩrĩ yothe ya mũthuri wĩtagwo Kĩng'ara ngatho. Ngai witũ amarathime mũno. We moĩ Bishop wa Ithaka bamĩrĩ ĩyo Ngai amarathime mananyitĩrĩra na njĩra nene mũno arĩa othe manatuĩka partner ndingĩhota kũmũgeta na marĩtwa inyuothe tondũ no kũhetwo no ndiganĩrwo amwe mahĩngĩke njuge inyuothe mwanatuĩka partner to my life. God bless you so much. Ashirika othe a Kingdom Seekers Glorious Online, may the Lord bless you. May the Lord good do you good. Nĩ tũramenya mweri 15 nĩguo tũrahinga mwaka inyuothe tũtũngane kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ na nĩ njũĩ tũgakorwo na igongona inene mũno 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 na Jesu Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Barothi nĩ ndĩronire wĩkĩrĩtwo among the team ĩrĩa ĩraselectwo kũheo trophy mweri 16. Ngwĩciria marekire ũthuthuria na marachunguza the studio ĩrĩa ĩkoretwo ĩ best online nĩ thiri ndakũiyĩra ndiĩ kana nĩ ngũhũrwo nĩngũkuonia cihande nĩ yandĩkĩtwo Barothi wa Thayũ. Na so ya kwamba you are waited nĩ magwetereire, nĩ njũĩ Ngai amwĩke maũndũ mega. Thank you. Njĩra family ya Barũthi. Na mia family yaku nĩ nene. Nginya ũyũ nĩ mũrũguo ũrĩa nginya nĩ aremirwo nĩ gũcanũraga njuĩrĩ. Niambia watoto wako wote ambao wakina Kevin, secretary, everyone, God bless you so much. Na Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Kanitha wa Ruiru, Ngai amũrathime, ona mũhunjia ũyũ ũgĩũka kũnyitanĩra nake gwitũ. Nĩ nyendaga kuonia andũ mathĩna makwa harĩa maumire. Ndarĩ mũtungu, no rĩu gũkua kiro ici ciothe no nginya wĩkore ũtarĩ na kiro. No aririkana nĩ atwĩrire nĩ arĩaga quails, na no ũroraga maũndũ ma no woi ciana cia Isiraeli kũrĩa ciagĩagĩra ciana werũ-inĩ. Na koguo twagĩcokeria Ngai nĩekĩte ũthuthuria na akamenya kũrĩa ciana cia Isiraeli ciagĩragĩra ciana werũ-inĩ. Ngwĩciria mwena ũcio nĩendete mũno, wa kũmenya maũndũ macio ma family no tungata no ũcio no tungata. So God bless you so much. Nĩ tũkwendete mũno, my brother, nĩwe last born gwitũ na nĩ tũmwendete, atungataga kũrĩa Ruiru. Jesu amwĩke maũndũ mega. Amen. Reke tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, Mwathani. Twamoiga ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa waugire, Mwathani, nĩ mĩaka mĩingĩ ĩthirĩte na nĩ mĩeri mĩingĩ ĩthirĩte na nĩ ũtũigĩte muoyo na ũgatũgitĩra. Mwathani, nĩ tuonete barũthi agĩthiĩ gũthika andũ, Mwathani, arata na Jehova, ithuĩ nĩ ũtũigĩte muoyo ũgatũrũme ka ũthingu. Jehova, nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, tũkauga tiga nĩ tha ciaku, Ngai, tũtiũingĩ tũngĩrĩha. Na matukũ maya matigarĩra mwaka wa 2023, nĩ twaria we must finish well thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kesha iria twĩ nacio mbere itũ, Mwathani, ibanda ciothe ci mbere itũ, gatũrũme ka ũthingu, nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka, Jehova, ũkorwo hamwe na ithuĩ, gatũrũme ka ũthingu. Ndingĩaga gũcokeria ngatho nĩ arĩa othe tũgomanĩte mĩtambo-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ na Alfred, Mwathani, nĩ kũrĩ na Phyllis, Jehova, nĩ kũrĩ na Maina wa Mariranda, Jehova, na Reverend Kemba, ahunjia othe twanatũngana studio ĩno. Mwathani, nĩ ndakwĩra nĩ thengio. Aini othe magomanĩte, andũ arĩa mokĩte gwĩka interview gũkũ, Jehova Mwathani, kwanonekana guoko gwaku kũhetũkĩra studio ĩno. Jehova, andũ aingĩ mena cikaro ciao, andũ angĩ mena mĩgũnda, Mwathani, ona ya kũheo gatũrũme ka ũthingu. Marathime no meke maũndũ mega. Rathima studio ĩno, Jehova. Nĩ ndarekereria kĩrathimo twĩna ndungata yaku kũrĩ o ũmwe witũ. Andũ aya nĩ arathime magĩthiĩ thigũkũ. Jehova, matongorie no magitĩre, marĩhithe, Jehova, o harĩa thũ itangĩmona. Hitha ciana ciao, hitha ciana iria ciĩ university, iria ci secondary. Woi Mwathani, gũtirĩ mwana ũgũthũkĩrio destiny yake, agĩe mwana e cukuru, agĩe mwana e university, nĩ ũkũmagitĩra nginya makinye handũ hakũkagĩa na mĩciĩ yao. Magitĩre maũru-inĩ mothe. Hĩndĩ ĩno tũraumagara tũkiumaga gũthiĩ icagi-inĩ, twahoya kũrigicĩrwo nĩwe. Nĩ twarega ikuũ barabara-inĩ ya Kenya, nĩ twarega ikuũ cia accident, nĩ twawera barabara ciothe ciũrwo nĩ thakame yaku. Gũtirĩ thakame ya ngoma ĩgwĩtio, Jehova, thakame yaku nĩ njiganu kwĩ barabara ciothe kũrĩa guothe ciarũma Kenya na nja ya Kenya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũtĩa na twakwĩra nĩ thengio, wambarario na ũgocwo nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Rathima andũ aku no meke maũndũ mega na ũkinyĩrie njiaro ciao kĩrathimo kĩao. Ndamatigĩra kiugo gĩkĩ, Isaia 43 kũrutia mũhari wa 1. Reke ũmatongorie na kiugo gĩkĩ ndithemba ĩno nginya tũgomane kũrũga mwaka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria mũtwandĩkĩire. Thank you mũno makĩria wa Mũĩ Rainbag. Ndakuona gũkũ. Asante sana. Thank you mũno Scholar W Nguju, Blessed Lucy Gathoni, harĩa Kĩrĩrĩco Police Station. Asante sana Rose Dunge, nĩ ndakuona Salome Ngugi. Rĩu ũcio no akũnyite. Ah, rĩu rĩ, ĩngĩkorwo ĩta P. Madam Lucy, na ndona madam ũngĩtwo Madam Kayo. Na thirikari ĩkĩnyita andũ ayo. Thirikari yanyita andũ ao. Thank you mũno makĩria. Amen. December naisikianga magoti inaisha nguvu juu ndio nilipoteza kabro. Pole Oye, sana. Rose Dunge. Na ũraigua kabro kau nĩko gatarĩ gathikwo. Gatũraga mocarĩ. Ĩĩ. Kena ihinda rĩigana atĩa? Ngwĩciria nĩ kanina mwaka. Agĩkuire December 10. Baruthi, ũndũ ũyũ ndũngĩoerwo makinya? Kengwĩre mũthuri ũcio nĩ wa kũhiũhũre rũhĩ we. Ũcio. Ũcio. Ũcio reke ngwĩre atũrutithirie nja. Ndonire nĩ ahoera mũtangathi ũmwe waku. Ĩ ũcio ũikarĩte haha ũcio wagia kwenja njuĩrĩ. Kana nĩkĩo Aigĩrĩirwo moko. Kana nĩkĩo njuĩrĩ atenjaga. Eh, na wewe nimekubariki. Namnyona mzee, aitagwo atĩa mzee ũcio? Rĩtwa rĩake nĩarigania. No Mũcimuri? Mũcimuri. Ndenjaga njuĩrĩ, ndenjaga. Ngwĩciria nĩkĩo brother aigĩrwo moko aregire kwenjaga njuĩrĩ. Nĩ anointing. Reke ngwĩre. Oi, niĩ niĩ kũndũ kũu rĩ. Oi, Rose Ndunge, ma nĩ ngũhoyagĩra mũno na nĩ ngũiguagĩra tha. Ũraiguĩra andũ tha ũkarigwo ũrĩa ũngĩmateithia. Onani ũguo Nĩkĩo nĩguo ũiguaga rĩmwe njiguaga. ngiuga atĩrĩrĩ, he handũ anga sheria ĩbataranagĩkaga. Ĩĩ. Ĩĩ, Naigua handũ- aranjĩra barothi usijaribu juu utachapwa. Barothi Niĩ nĩ niĩ nĩ ngwĩhũrĩrwo. baba. Ĩni. Barothi usijaribu utachapwa. Ndonire nĩ ngwĩhũrĩrwo. Ndonire ũrĩa gũthũka na mũhoera. Ai, we. Gathikũ. Augire atĩrĩrĩ. Yeye anaamini kijana wake hajakufa. Na kama amekufa Mungu atamwambia. Na kama ni kweli amekufa basi Mungu atamfufua. Tungoje. Sisi ndio tuko Yaani na haraka. mwatigire mwekĩrĩrwo broko kũndũ guothe. Eh, sisi ndio tuko na haraka. Hakatai kama amekufa Mungu atafanya nini? Atamfufua. Na yeye anaamini Akimwambia. Eh. Mungu akimwambia amekufa. Ngai amwĩre, Mungu amwambie. Eh. Yeye anaamini mtoto wake hajakufa na kama amekufa Mungu Mungu atamfufua. Kwa hivyo atamfufua. tungoje, imani yetu iko chini. So there is nowhere. One year. Is mwathani. Mwanake ũcio ndĩrethikwo Eh. arĩ o kũrĩa Kenyatta. Ndathire nginya ngĩmuona mocarĩ. And funny enough, twaimire kũu na ũtukũ tondũ tũtingĩona andũ ndangĩarutirwo arĩa angĩ matarĩ arute. Nĩ arutwo e wa mũico tondũ e kũndũ kũraihu mũno aigĩtwo. Ĩĩ. Rĩu kũharĩrĩrio nĩgetha tũmuone rĩ, it was a long process. We spent around 4 3 hours. Ona ngũciaikirwo barafu-inĩ na kũu. Ndatha nda. Na nĩ wega mũthuri ũcio ona niĩ nyendaga akinyĩrio riboti atĩ taruta magũrũ ndigwĩciria nĩ mahĩndĩ. Nyama nĩ yarĩkire. Nĩ yarĩkire. Rĩu koguo ndarĩ athikwo rĩu ndiũĩ ithe ndagathikwo rĩ na gacoka gũthiĩ atĩa no Ngai no mwĩhokeku na nĩ ngwĩra andũ a itũũra rĩa Keno. Ĩĩ, anyway ndige kwarĩria haha no nĩnjũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Rĩu rĩ he mũthuri nderwo wĩ haha ũguo ndĩrenda kũng'etia ngũmũtiga o haha Yeah. ndo ndĩmũng'etie nĩgetha na ngĩng'etagia studio B. Yeah. Ngũingĩrĩte studio B ndũĩ nyuma ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ na C ona producer by the way matirĩ gũkũ tũkorwo nao haha Yeah. ũmũthĩ me studio Ũguo C. tũtigĩirwo kamera. Me studio C. Me studio C. Ũguo tũtigĩirwo C kamera. kana D? 1 2 3 4. Nĩ D. Ĩĩ rĩu koguo rĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ rĩu koguo mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, yes. Oh yes, keng'etia andũ me gũkũ studio B nĩgetha na thengiũ mũno Laura. Laura ndakuona mwĩna Ngũgĩ Lucy na ma Queen Rose Dunge. Asante sana. Yes. Ndakwĩra mũthuri ũngĩ ũrathaka piano haha. Ĩkarwo gũthaka piano. Mũndũ ũrĩa wĩ piano-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria nĩ mwamuona. Ũmũthĩ nĩwe wĩ haha. Ĩĩ rwĩmbo rũu mũkũiguaga. Ĩĩ rĩu ndĩrenda thake rĩu mũkĩiguaga wega mũkĩmuonaga. Nĩ njũĩ mũtikũmuonaga. Ĩĩ rĩu ndĩrenda thake mũkĩiguaga. Na oigire no athake nake Ngai nũ? Ngai nĩwe ũkũnyitĩra mũndũ mũndũ. Rĩu koguo tondũ gwatuĩka nĩwe ũgũthakaga niĩ ndikũmenyaga by the way na tondũ gwatuĩka nĩwe ũgũthakaga ndĩrenda nĩ ma twĩkĩre ũira atĩ hatarĩ nganja nĩwe ũgũthakaga. Rĩu koguo karibu sana Mr. Maina. Over to you. Thank you mũno mwĩrori wa Barothi wa Thayo TV. Niĩ njĩtagwo Maina wa Maryland. Barothi akena nĩ kuga kĩnanda kĩu gĩgũthakwo nĩ niĩ ngũthakaga nĩ akora no tondũ ethaga mahĩtia kũrĩa marĩ nĩgetha ahote kuongerera mahĩtia mangĩ igũrũ nĩ ngũkorwo ngĩta mũthuri mũrata wakwa harĩa nĩgetha ahote gũthakĩra andũ kĩnanda. No gĩkĩ nĩ official rĩu gĩakwa kiuma gĩa gwĩkenia, gĩakwa kiuma gĩa gwĩkenia rĩu gĩake ngũmwĩta rĩu nĩgetha akorwo Ndĩrenda tũthakĩre ti ndagĩka nyingĩ Ehe. o ndagĩka o ĩmwe tu. Aha. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ egũgĩũka nĩgetha rĩu agĩthiĩ na mbere na niĩ rĩu twarĩkia rĩ I will just take over. Atĩ wona twehera haha mĩtambo-inĩ. Twehera mĩtambo-inĩ. Wewe ũgũcoka wĩke atĩ? Tondũ twega kwa niĩ ithenya rĩakwa nĩ rĩa kwendia mũgũnda. Ĩĩ. Ndikwenda gũkĩbutithia mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩra. Ĩĩ. That's good. Good. Otherwise wĩ thayũ? Niĩ ndĩ mwega. Ĩĩ. No ndikiremetwo kũhũra mũno. No gathauti karĩ thĩ hani. Ĩĩ. Ndiramenya kanyamũ ga volume nĩ karĩkũ. Nĩ ingĩakũhũrĩra hanini wĩigue. Ĩĩ. No ngũhũrĩre hau ũkĩiguaga. Ĩĩ. Haya. Ehe. Rĩu rĩu rwĩmbo rũrĩkũ? Nearer my God to thee. Nearer. Gatiruo andũ aitũ. Gĩtiguo? Kwĩrũmĩrĩra ũguo. Tũmbĩrĩrie hau. Yes. Nearer my hakuhĩ. Gĩtiguo rwĩmbo rũu? Yes. We nĩ wa translate na gĩthũngũ atĩ niara. Nĩguo rũinagwo nearer my God to thee. Nearer. Ndigũgwĩtĩkĩtie tondũ rĩmwe rĩmwe nyendaga kwamba gũ confirm kĩndũ tondũ angĩkorwo ngwĩciragia nĩwe ũkũthakaga piano ĩno na tiwe rĩ, I'm shocked. But all the same, No ndageria. ĩĩ, mwĩroreri ndũkamake. Rĩu koguo tuma na session njega mũno makĩria. Yes. Ĩĩ, na rĩu Mr. Maina nĩ hĩndĩ tũrahinga mwaka. Yes. Na maybe before ngaribicĩte timu yakwa ĩrĩa ĩkiuma haha kũinĩra andũ ngwĩciria tondũ nĩo ndĩrenda ndige makĩina koguo wona ndameka tũkũrĩkania nayo nĩgetha wona ndameka introduction ndĩmatige magĩthiĩ na mbere. Oh, Ĩĩ. ũgatĩ nĩo twaina nao? Well, Nĩ ũndũ wa vocals. hau hakũina mũno rĩ, tũtingĩenda wonekane tondũ tũtingĩenda gũcambithia rĩu koguo wona makĩina rĩ he handũ ũkũigua na microphone na thutha handũ kamera ĩtaramũrika nĩgetha ũkorwo ũkĩinĩra ho. Ciĩtagwo ad-libs. Ĩĩ, nĩgetha in case ũngĩka atĩrĩ kamera ndĩgũtinda ĩkĩhorio no gũ-switchwo. Sawa. Rĩu karibu sana. Thank you so much. Ĩĩ. Nĩ ndakena. Nĩguo. Nĩ ndahanyũka mũno. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ndagĩkinya. Yes. Na ndagĩkorwo nĩ ndoka ngĩthikĩrĩria Church Without Limits. O kahora. Onakorwo barabara cikĩrĩ na maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, haha hanyunja rĩ. Yes. Haha tiragereka. Ĩĩ, hahinganĩte ũguo. Ĩĩ. Nĩ ngari. Nĩ jam. Oh. Ĩĩ. Okay. No Ngai akĩrĩ o mwega. Harĩa Shujaa Mall. Bas. Ah. Nĩ hĩndĩ andũ marathiĩ thigũkũ na rĩu area ĩno itũ nĩkuo nĩkĩo mbathi ciĩtagwo Otange. Ĩĩ. Na gũkũ Ndika nĩ ũrĩkĩtie kũria raisi Nairobi nĩ kũnyihanyihĩte andũ? Ngwĩciria andũ mambĩte kũinũka mbathi ngari itarongererwo bei. Ĩĩ. Na rĩu gũkũ na kũkĩgĩa na jamu rĩ, Ĩĩ. ndũĩ gũkũ watho nĩ ũigagwo kando kidogo andũ mekaga ũrĩa mũndũ ekwenda. Ũngĩthiĩ bia rũgongo rĩ, kũu watho nĩ ũrũma, gũkũ watho nĩ ũigagwo kando kidogo. Anyway. Ĩĩ. No Ngai nĩ mwega tondũ no ũrĩkorwo ũtarĩ gũkũ hĩndĩ ĩmwe. Rĩu rĩrĩa kwenjera mbara ĩyo bia rũgongo. Na nĩ njũĩ gũtigithia ndiũke magũrũ tondũ rĩu Ndũngĩtũra gũkĩa hingo ciothe. Ũrona kaba gũkire magũrũ kũringana na mateso marĩa wona ba. Rĩu rĩ, Yes. karibu sana. Thank you so much. Yes. Ĩĩ. Nĩ kũhinga tũrahinga mwaka. Sure. Na nĩ njũĩ kũrĩa mwena wa Atlanta maybe on a brief note Yes. tũtikũhũthĩra ndagĩka nyingĩ Ĩĩ. no wega hihi gũkĩ update andũ maũndũ maigana ũna. Nĩ njũĩ na good news. Yes. Kũrĩ thĩinĩ wa project ĩmwe Yes. gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa hihi tũkũhutia ona ihenya. Ĩĩ. Good. Thank you mũno Baruthi. Yes. Na mwĩroreri wa Baruthi wa Thayũ TV. Niĩ njĩtagwo Maina Mali na ndĩnjokeria oro rĩngĩ. Yes. Na niĩ ndoka haha nĩ ũndũ wa kũmahe kiugo kĩgiĩ ũhoro wa wĩigithia. Ĩĩ, ndoka kũmũhe ũhoro wa wĩigithia Ĩĩ. nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo twĩ kũrĩa mwena wa Atlanta Highway Gardens. Yes. Na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ tũkĩrĩ namo tondũ maũndũ tũkĩrĩ na maingĩ. Tũrĩ na good news. Ngari nĩ tũramũheire, ngari nĩ ĩrathire kũrĩa mwena wa Swaziland. Swaziland. Switzerland. Switzerland. Yes. Nĩ cirĩanaga hanini. Nĩ cirĩanaga no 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 no. Nginya ũgũtũmĩte njigue ta gwĩ kũndũ gwĩtagwo Swaziland. Gũkĩrĩ. Iko. Ĩĩ ndarigwo atĩrĩrĩ, ndaigua rĩtwa rĩu nĩ ma nĩ Nĩ tarĩo. kũndũ gwĩtagwo Swaziland gwa King Mswati. Ĩĩ. Informed. Ĩ Switzerland nĩ kwao? Rĩu ũkenda kũmenya makĩria rĩ, ũthiĩ ũrore King Mswati rĩ, ngumo yake nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kĩrĩa kĩratũmĩte About amenyekane. Mswati 1 kana Mswati 2? Whichever nĩ Mswati. Ndũĩ na maica nĩ ĩtagwo Maina ta niĩ. Mswati nĩ Mswati, Maina nĩ Maina. Rĩu rĩ, ĩrathire kũrĩa gwĩtagwo Switzerland. Ĩĩ. Ĩrathire na atumia erĩ me kũu ũguo. Yes. Na kumbe ona andũ a Kenya nĩ meroragĩra ũguo. Kumbe hĩndĩ ĩno twa-update-aga ũhoro wa ngari, othe metereire gweterera. Ĩĩ. Everybody is informed. Nĩ ũracemania na gũkũ bara ũkaigua mũndũ akwĩra mũrakĩneanire ngari. Niĩ nĩguo ndĩramaka tondũ o kũrĩa twathiĩ rĩ niĩ ndĩrĩ ũhoro wa ngari ngari kumbe nĩ monaga magake nĩ gũkira makorwo makirĩte rĩu ngakiuga Ngai nĩ mwega tondũ ũcio ũrathire nayo rĩ kana acio marathire na ngari ĩyo rĩ acio nĩo Ngai arabangĩire ngari ĩyo ona me kũu kũraihu ũguo acio nĩo Ngai arabangĩire na rĩu Ngai akĩrĩ mwega rĩu rĩ maũndũ makĩrĩ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na tondũ twahoire Ngai tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ atuhe hinya wa kwambĩrĩria tondũ hinya ũrĩa ndege yũmbũkaga naguo nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ atũtũrĩtie rĩera-inĩ na tũgakorwo tũthiĩte twĩna hinya ũcio na nginya rĩu tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka rĩ twĩhokete Ngai twĩhokete Ngai na niĩ ndĩrakena ndona atĩ ĩno nĩ December nĩ yakinya Ngai nĩatwĩkĩte maũndũ mega niĩ ngaigua gũcokeria Ngai ngatho na njĩra nyingĩ mũno no na mbere tũthiĩte na mbere rĩ reke nyambe gwĩka breaking news kanini nĩ tondũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte rĩ ndũĩ ũranjĩtaga mũranjĩtaga na pastor Harold Harold mũtiramenya Harold Harold mũthemba ũrĩkũ reke njige no thĩ now I'm officially I'm an elder. Yeah, is officially I'm an elder. Koguo hĩndĩ ĩno atwĩraga atĩ PCA ndũtuĩkaga no ũrarĩ o in the process ndũkaige kũgweta kiugo ũhoro wa PCA tondũ ti elder wa PCA rĩu wagweta hau nĩ ũrora wagweta hau nĩ ũrora ti elder wa PCA the elder wa rĩrĩ ithuĩ tũramenya thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ kĩama kĩa endia mĩgũnda gĩtagwo Association of Real Estates. Yes. Yes. Na rĩu nĩ kũrakĩ nĩ ithurano cirarĩ kuo na tũragĩkana na tũragĩa na twacokia chairman ũrarĩ kuo na niĩ ũguo ũranyona haha rĩ rĩu niĩ ndĩ elder thĩinĩ wa Association of Real Estates. Aya. Ĩĩ ndĩ elder. No menya elder mawĩra mao nĩ marĩa magũthiĩ kũheanaga mataro marĩa magĩrĩire. Ĩĩ na andũ mangĩhoywo ũhoro. Nĩ kũroragwo mũndũ wĩna ka experience ka ihinda iraya. Rĩu kanitha rĩu rĩu tũraria ũhoro wa o investor thĩinĩ wa Kenya yothe. Nĩ wakwambia gũkorwo ndĩ elder rĩu. Ĩĩ. Koguo rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩrire maũndũ ma ndae. Rĩu ũmenye ũtũtigire. Icio nĩ ndũ. Cikoragwo kũ? Rĩu kũhaka maũndũ ma kũhaka njuĩrĩ ndae ũtũtigĩre tondũ wanatuĩka elder rĩu mbuĩ no nginya cionekane nĩ kuona nĩ maronire rĩu no akinya level ĩyo kamera no yoe wega ũgĩka ndĩ na mbuĩ niĩ mbuĩ ndĩ nacio na mbuĩ cikoragwo cirĩ a mountain of wisdom no hĩndĩ tũtaracionaga cirarĩ kũ ndirarĩ mũkũrũ That's the best ĩyo no njĩra ndirarĩ mũkũrũ rĩu rĩ ngĩrĩ elder kũrĩa kwa real estate no menya kĩama gitũ kĩa real estate rĩ wega wakio nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu ithuĩ Maryland rĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ member tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa by the wa member ya real estate ĩtagwo RESA nĩguo ĩĩ tũkoragwo twĩ member kũu thĩinĩ na rĩu gũkorwo ngĩheo gaturwa ga gũkorwo ndĩ elder kũu thĩinĩ rĩ ngacokeria Ngai ngatho mũno na nĩtwĩraga andũ angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũgũra mũgũnda ambe ũmenye kana kambuni ĩrĩa ũra invest nayo ĩ thĩinĩ wa RESA ĩĩ marathiĩ thĩinĩ wa RESA na rĩu tũgakiuga maũndũ mothe marathiĩ magĩrĩte. Yes. Nĩnjũĩ na ndeto njega kuma kũrĩa wa mbere tũtanaheana ndeto icio njega tondũ nĩnjũĩ ndeto icio njega nĩ iroka kũhũrwo mũkonde ona makĩria. Atlanta twatiganĩrĩire phase 1 nĩ gũthira ĩrathira na so far arĩa tũtigĩtie mburoti cigana nĩ 10 na kĩndũ 10 na kĩndũ. Yes. Rĩu koguo mũndũ ũrenda thĩinĩ wa kana mũndũ ũrenda mburoti kũrĩa Kajiado Atlanta Highway Gardens mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie highway. Yes. Na ndĩrakenire mũno tondũ he my friend ũretwarire nginya ho. Twameraga atĩ nĩ handũ we mwenyewe ũngĩikĩrio pini ũngĩtwara ndahũrire thimũ. Actually ndacoka kũrealize pini ĩyo rĩ ĩrĩ thĩinĩ nginya wa Google Maps. Nĩ ĩrekĩrirwo thĩinĩ wa Google Map. Koguo rĩu no ume haha wĩtware ona ũtekũhũrĩra Maryland thimũ na confirm ũcoke ũcoke ona wĩ harĩa rĩ no ũngugu ĩĩ ta rĩu ũcio ndamũikĩria pini rĩ etwarire mũthenya ũngĩ akĩnjĩra ndĩragĩthire nginya ho ona ndũmenye tondũ wĩ bara-inĩ koguo tondũ wĩ bara ona ndabata gũtinda akĩũria by the way ũguo nĩguo advantage ĩyo nĩyo advantage ya gũkorwo twĩna plot kana twĩna project ĩhutĩtie rami nĩgetha mũndũ akũre thimũ akwĩre atĩrĩ rĩu rĩ ndĩ haha mahũkanĩro-inĩ ma njĩra na ndĩrona bara ithatũ ngũingĩra na ĩrĩkũ ngũthiĩ kilomita cigana ĩno ĩ rami-inĩ rĩ ona ndarabatara gũkwĩra akiona hiyo rangi anajua ameshafika. Atlanta iko kwa highway na Ngai nĩ mwega. Rĩu rĩ tũtigĩtie mburoti 10 na kĩndũ thĩinĩ wa phase 1 na tũrenda gũcitiriha. Yes. Na gũtiriha nĩ kuga atĩrĩrĩ mburoti icio 10 na kĩndũ rĩ tũrendia ciringi 670 ũkaheo kana ũkaruta deposit ya ciringi 100,000 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Na nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie ndĩmahe offer tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria. Mũthĩ mũthenya wa mwanya mũno. Yes. No ngũmĩhe andũ atano. Only 5. Only 5. Okay. Na mũndũ wothe nĩetĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa offer ĩyo? Ona ũngĩigua kũingĩra VIP Is okay. Koguo mũndũ othe no aingĩre. Mũndũ othe no aingĩre. Nginya producer. Atĩ kwa na mbeca rĩ. Kawĩra ngacha. Na nĩ ũkĩmũrĩhaga. Ndirakĩmiri mũndũ wothe wĩna mbeca. Ĩni. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Koguo rĩ, ndĩakũ andũ atano peke yake, nĩ ũndũ tu wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tũkire gũkũngũĩra mwaka ũcio, gũcokeria Ngai ngatho, nĩ ngũmwehereria ciringi 50,000. Just 5 people. Rĩu atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mangĩkuĩte nginya ngemi rĩu. No ngemi cibago nĩ atumia. Na athuri makarumĩria. Ĩĩ. Just 5 people. Ĩĩ. Ĩĩ. No Na rĩu- andũ acio atano rĩ, ũmwe angĩũka oe VIP onake arĩ o thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Onake arĩ thĩinĩ wa ũndũ Kuo wa ũcio. VIP nĩ kuga oya mburoti inya waheo kĩmwe free na ici inya wehererio o handũ ngiri 50 50 50. So I just need 5 people. Ĩyo nĩ ofa ya barũthi. Ĩĩ. Ĩyo ti ofa yakwa. Ĩĩ. Koguo rĩ, Yes. ndiru nao. Koguo Kongora inbox 0798 008 008 0798 008 008 strictly for 5 people only. Andũ atano peke yake. Ũndũ ũrĩa ũngenagia barũthi nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ta rĩu uga he mũndũ ũraumire gũkũ na ũtoĩ arathiĩ aretwara Atlanta Ĩĩ. na araingĩra VIP. Na athire aingĩrĩte VIP. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe. Na tiga to ũguo, arathire nginya na mũthuri. Ĩĩ. Tondũ nĩ endaga mũthuri one nĩ kũ gũkũ. Na arathiĩ arenja barũthi nĩ tuona na nĩ twakena nĩ kuona nĩ highway-inĩ arathire aingĩrĩte VIP. No ũcio arathire nginya na mũthuri, Ĩĩ. koguo nĩ kuga nĩ mũtumia, arathire nginya na mũthuri wake. Ĩĩ. Na kĩu nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ atumia arĩa angĩ. Ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ ũgathiĩ na mũthuri. Of course. Ĩĩ mũthuri ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ. No mũthuri mũthuri. Tũga confirm show ĩyo ĩngĩ. Show inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkauga. No mũthuri nĩ mũthuri. Ĩĩ, no mũtumia ũgathiaga na mũthuri waku. Agathiĩ akona kĩrĩa ũrenda kũgũra. Yes. Rĩu rĩ, andũ acio atano maheo ngũraga kuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio arathire, aretwara aretwara nginya ground. Na athiĩ kuo arona ndangĩoya ĩmwe, araingĩra VIP. Koguo he rĩrĩ hena message ĩracommunicatwo hau ũguo. Atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrathire na maitho make areyonera na arona ndekuoya ĩmwe araingĩra VIP. Nĩkĩ aronire kũndũ kũu? Na He nĩguo kĩndũ nĩ aronire. mũtumia. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ mũthenya tuga twagĩa na Investors Day. Ĩĩ. Kũrĩ andũ makahũrwo thimũ morio. Mwangi woire kĩmwe tu. Wanjiru woire kĩmwe tu. Woire igĩrĩ tu. Na arĩ korwo nĩ wamenyete. Na nĩ ta rĩu twarĩkia Dominion, andũ maugaga atĩrĩrĩ, no hakwa na kwanja hihi mũndũ arendia hihi ndĩkĩoe. Rĩu ona kũrĩa kũnja kũrĩa Atlanta nĩ njũĩ tũgakora ciũria nyingĩ mũno tondũ niĩ ndĩmacuaga ngamera ũndũ ũmwe twaugire itua rĩmwe tu mbeca ti kĩndũ nĩ ciũkaga na igathira no rĩtwa rĩega no ũtũre ũrĩrĩagĩra. Mũndũ no akũhe mirioni na ethire no rĩtwa rĩega no ũtũre ũrĩrĩagĩra. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tuge ũguo nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũratungatĩra andũ aya me kũrĩa andũ aitũ nĩgetha magũre mburoti ici rĩ twaugire tũrĩmaheaga kĩndũ kĩrĩa kĩega kĩrĩa ingĩtĩra maĩ matha ndĩmwĩre mam ũka ũgũigĩrĩre mburoti ĩno nĩyo no ĩgagũteithia matukũ-inĩ ma thutha-inĩ. Na gwakinya nĩ hau ũguo rĩ tũkaiga ũhoro wa mbeca kando tũkarora ũtungata ũrĩa tũngĩhe andũ. Niĩ njugaga rĩmwe kwendia mburoti gwakwa rĩ niĩ njugaga it's also a calling. Niĩ njugaga it's a calling tondũ korwo nĩ mbeca rĩ mbeca citũmaga mũndũ eke maũndũ marĩa moru no ũngĩaga gwĩkĩra mbeca mbere rĩ ũigĩte ũtungata rĩ maũndũ mothe mathiaga wega. Rĩu niĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩa Atlanta na andũ acio atano mwaheo opportunity ĩyo nĩ barũthi rĩ mũkario na barũthi. Alright. Ĩĩ. Thimũ yakwa nĩ 0798 008 008 ndahe andũ atano kũmehereria 50,000 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya special ofa ĩno ĩgatirihwo mũthenya wa rũciũ kende mahe ũmũthĩ na rũciũ nĩgetha mũndũ akorwo erorera show ambe aigue kiugo aigue harĩa kĩrĩkĩrĩria amenye maũndũ macio. Reke ndĩmaririkanie rĩrĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ kũrĩa barũthi rĩ he kĩndũ twamerĩire twatigĩtie mburoti 30 na tũkiuga mburoti icio 30 o mburoti wona yagũrwo 10,000 cirathiĩ ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai kũrĩa Kingdom Seekers kũrĩa mwena wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa mwena wa Gĩtengera and that position no ĩrĩ ho tũticenjetie mburoti icio mĩrongo nginya harĩa igathirĩra o mburoti 10,000 nĩ cia ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ cia ikũmbĩ rĩa Ngai tũkĩhinga mwaka rĩ tũhinge mwaka twĩ strong tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ ikũmbĩ rĩa Ngai ikũmbĩ rĩa Ngai ona igua nĩ rĩa Kingdom Glorious rĩ gũtirĩ Kingdom ndĩkabatara mũtu ona ũmwe wa ngima indo icio cithiaga kũrĩ andũ arĩa mena gũkũ nja harĩ andũ arĩa cithiaga gũteithia ona mũndũ no akũhũre akwĩre, Mr Maina rĩu rĩ ndikaire wega ndĩrona ta tũkũrarĩra ũmwĩre guthũka hau guthũka hau thiĩ wĩtie mũtu atĩ ũkũnjĩraga kĩ na wĩha ndaguthuka harĩa Kingdom Seekers Glorious ũthiĩ ũneo mĩtu yaku ĩrĩa That is ũthũkanie. it. Koguo rĩ ũkĩgũra mburoti ya Atlanta rĩ no ũranyitĩra Ngai itemi. Ĩĩ no ũranyitĩra Ngai itemi tũkĩhinga mwaka. Yes. Good. Koguo nĩ gũka inbox yakwa between ũmũthĩ na rũciũ andũ atano peke yake ndĩmehererie ciringi 50,000 na ndũiga thogora nĩ 370,000 a deposit of 100K icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 no mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ kũrĩ andũ atano ngũhe ofa ya kũmehereria ciringi 50,000 na nĩ ũgwetha inbox ti Mr. Maina 0798 008 008. Nayo ofa ĩyo ndĩreciria atĩrĩ baruthi wona mũndũ aiga deposit yake rĩ ona icio wamũrĩhĩra rĩ cigoka ci ciothe hamwe. Yes. Nĩgetha akaheo rĩthiti ĩrĩ no ĩmwe ĩrĩ ĩmwe. Koguo waigĩrĩra deposit ya 100,000 igoka ci 150. Ci 150. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũkũhe ceki. Ĩĩ, ngũkũhe ceki. Ona no ũhe njikarage nayo. Hatirĩ thĩna. In case no magũre. Wĩ headquarter. Njikarage nayo. Ndĩ headquarter. Accountant wa Wĩ kwa ceki. Accountant wa gũtwara akĩigua. Wĩ kwa ceki. Ndĩ gwa ceki. That's good. Rĩu rĩ, wĩna ndeto njega. Ndĩna ndeto njega baruthi tondũ haha ndĩna kamũrigo ndoka nako. Nĩguo. Na rĩu kamũrigo gaka rĩ ti gakwa. Yes. Nĩ kanyu na andũ aya angĩ othe marĩ othe ũguo. Goka karĩ o kaigana oro ũguo. Rĩu rĩ gaka njige hau ũguo. Ici nĩ title deed. Yes. Na title deed ici rĩ nĩ cia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ũtugi. Ũtugi Gardens Matu. Ũtugi Gardens. Yes. Mũtungatĩri no ũririkane project twathire tũkĩanĩrĩra mũthenya ũmwe wa kerĩ tũkiuga nĩ yathira. Amba ũtige mũtungatĩri twahunjirie ũhoro wake hĩndĩ ĩyo. Twahunjirie ũhoro wake. Baruthi reke nyambe ndĩciaragie tondũ wa rĩrĩ rĩmwe nĩ wendaga kũngeria. Twahunjirie o ũhoro wa ũtugi. Ngai akũguũrĩrie, reke ngwĩre, cokeria Ngai ngatho. Thengiũ Ngai. Thengiũ Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ngwendaga kũhumbwo gĩconoko no Ngai nĩ arega. The most likely Ngai nĩ arega. Anjĩo no kwa na haho. He mũndũ wa gũkũnjĩra. Aya matiũĩ tu ũrĩa ĩkoragwo no ũiramane atĩrĩrĩ atĩ njĩra ĩrĩa ũkũgerete rĩ wakora road block. Ngai andũgie mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo Ngai ekaga andũ ake arĩa endete. Kĩhunjio kĩrĩa gĩatũmire title ici kana project ĩno ĩgetwo Ũtugi rĩ nĩ tondũ twaragia ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Ĩĩ, na hau nĩho rĩtwa Ũtugi Gardens rĩaumire. Yes. Na mũkĩnjĩka. Nĩwandirikana? Yes. Tondũ ndendete kũgĩa na handũ kũrĩa Ũtugi harĩa harĩ na matunda. Harĩa mwanake ũmwe wa kamera athire agĩetha matunda. Rĩu no ĩthiri. Rĩu rĩ title ici baruthi nĩ cirokire. Yes. Na niĩ title ici rĩ ngwenda gũcinengera we na mũtungatĩri mũhana oro ũguo. Icio. Wow. Mũtungatĩri ngwenda tũnyitĩte o ũguo ũcihoere nĩ ũndũ wa mahinda. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ mwathani nĩ twathire mwena wa matu na Jehova Ngai ũkĩheana ploti ici mwathani. Mũgũnda ũyũ wagũrirwo na thikũ igĩrĩ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa warekereirie na nĩ tondũ wa ũtugi ũcio Jehova Ngai taito icio nĩ cioka moko-inĩ maitũ. Tũracirekereria na ũtugi mwathani igĩthiĩ moko-inĩ ma andũ aku nĩgetha Jehova marathimwo na mekwo maũndũ mega. Tũtioyaga ũndũ ũyũ ũtarĩ kawaida tondũ nĩ andũ aingĩ matũraga matetaga matirĩ mona title no title cia Ũtugi mwathani Ũtugi Garden ci moko-inĩ maitũ. Ũtĩo na ũgocwo na wambarario mũthamaki na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Haha nĩ harĩa waugire slogan nĩ yacenjia ĩgĩtuĩka title no nginya. Atĩrĩrĩ kiugo gĩokorwo gĩothe ciandĩkĩtwo Mangereti ũrakĩona Mangereti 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 tũgoka tũgakinya kwa Robert tũgathiĩ ũguo kwa Gladys na Alice na acio angĩ othe makĩrũmĩrĩra hau ũguo akina Grace. Taito cianyu ciĩ tayarĩ na rĩu rĩ hau twakinya rĩ Rĩu mũndũ no agĩre taito yake kwa Maryland, no uge ũtũmanĩrwo taito icio nĩ njohore rĩu. Okay. Taito icio nĩ njohore rĩu, gũtirĩ mũndũ ũtangĩnenwo kana gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩra taito deed Alright. yake. Nawe wĩna gathirĩ rĩu menye ũrĩa ũgwĩka Karĩkie. nĩgetha rĩu ũkũrĩkanĩtie nako. Andũ a Dominion nĩ njũĩ tondũ nĩ muona cia ũtugi nĩ ciarekererio, iria ingĩ iroima next nĩ cia Dominion. Na actually kĩrĩko gitũ nĩ atĩrĩrĩ, tũcirutaga na raini Yes. atĩ wona ũtugi nĩ yauma rĩ, ũmenye the next one nĩ Dominion. Dominion. Kuma hau Bethlehem City. Yes. Koguo we ũrathe Na andũ mathiĩ nĩ marĩhĩte. Angĩkorwo nĩ ũrathethũkaga nĩ Dominion, wona cia ũtugi nĩ ciauma, ũkamenya Dominion nĩyo next. Yes. Right. Rĩu ngwĩciria we ũroka inbox yakwa gwĩtia mabu, ndĩrenda andũ atano acio ndehererie ciringi 50,000 kũrĩa mwena wa Atlanta. Ndĩrenda rĩu njingate ageni aya akwa studio nĩgetha rĩu ngorwo ngĩkaribisha andũ arĩa tũgũtiga haha rĩera-inĩ nĩgetha magĩe na ihinda rĩu rĩa kũinĩra Ngai ndagĩka oro cigana ũna. Koguo kĩgoco kĩrĩa gĩkũringithio haha andũ aitũ nĩ kĩnene mũno makĩria, so ngwenda tũrĩkĩrĩrie hau nĩgetha ngaribishe team nĩgetha nyambe ndĩmeke introduction, njoke ndĩmatige makĩina na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo Barothi, tũrĩ mambura-inĩ ma Christmas. Yes. Mũtũ cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 6. Na tondũ andũ a ũtugi nĩ mona taito ciao ciĩ tayarĩ, ũhoro wa Investors Day mweterere oro ũguo. Tũtingĩkĩra December. Tũrĩmwĩra tũtigwĩkĩra December, no nĩ tũkũmwĩra mũthenya tũgwĩkĩra mũthenya wa Investors Day. Okay. Yes. That is very much okay. Na producer ndĩrwo kamera ĩna homa nĩ mũkũrora. Good. Aya, sawa sawa. All right. Rĩu ngĩnyamũkĩre team. Thank you so much. Wamwĩrĩ maũndũ mothe me sawa rĩu. Ngoka kamera nĩ yathira homa. Bishop David Kamau, thank you mũno. Bado sijatoka, niko na nyinyi. Naomba ni tap neema ya plot ya kanisa letu Kikuyu CFRM.